no wega kama uguo andũ aingĩ nĩ mathoma na no ndathomera ũhoto no ndĩrakĩrwo hete maũndũ tũngĩ mũndũ angiuga no kaingĩ mũnene angĩkumĩrĩra o rĩmwe rĩ kwĩragwo nĩ wega gũikaraga na mũtĩ mbĩa no yũke thaa yothe na mũtĩ nĩ gũkorwo meciria maku me aligned atĩ ũngĩgacemania nake ngamwĩra ũũ ũngĩgacemania nake ngamwĩra ũũ na nĩ haraka mũno ndũka waste time within 2 minutes mũndũ ũcio agĩrĩirwo gũkorwo mũhete ndeto nyingĩ mũno tarĩu he handũ ndĩrarũgamĩte ndĩrona njamba yoka yanjĩra atĩ tũraragia na mũndũ wĩtagwo Kang'ethe wa Cabi na nĩaranjĩre ngũgeithie mũno Kang'ethe wa Cabi ara Kĩambu njamba ĩngĩ ĩrendagia tũindo tũtũ twa kũrũria yoka ĩranjĩra atĩrĩrĩ gĩthĩnjire ke ngũtinie ndagĩka ĩmwe nĩ nyinaga na nĩnyite rwĩmbo rũna ona ngo ndina rũnyita rĩ mũndũ ũcio ndona nĩahũthĩra ndeke ciake kĩ wega tũratuka kũrĩa State House kwĩna irima rĩtaraiyũra mbia irima iriku mũno rĩtũirie rĩitagĩrĩo mbeca rĩtikaiyũra tũronya mĩatũka ĩno mĩnene roka na ikurĩretwo tena gĩthũngũ fisha ruko State House kwĩna mahoro ma mĩatũka ĩratũraigwaga mbia kuma mwaka wa 2015 mwĩroreri State House itũraga ihakagwo rangi kaburo irutagwo igekĩrwo ingĩ maturubarĩ mongagĩrĩrwo o mwaka kũrĩaga bilioni kuma 2015 na gwabangĩtwo o mwaka bilioni nginya 2027 tari kũratuĩka atĩrĩrĩ Kamau yes kuma 2015 rĩ thirikari kũgerera treasury nĩ yaigire nĩ kũhe State House ciringi bilioni 12 iria irĩthondekaga irikaraga ikĩheaga riri na kũrefurbish Kamau nĩ angoo nĩ metha teno ĩgacario njerũ kana ĩgakĩhakwo rangi kana ĩgekĩrwo furnish mĩaka 12 imagine Njoroge gũcenjagio kĩndũ gĩtarĩ gĩthũku kaburo ikamunywo igekĩrwo ingĩ iria citarĩ thiru haya metha ĩkarehwo njerũ ĩrĩa ĩkuo toko nĩ arangi ũtanakenia mũndũ tareke ngũrie Kamau State House ĩno nĩ tuge ĩikarĩ ũngĩrwo mĩaka ũngĩmĩhũthĩra mbia cigana niĩ no nĩ mũkũmenya haha hekwenda contractor atwĩre andũ arĩa moĩ mĩako niĩ ndingĩhota ndiũĩ ũhoro wa mĩako mwaka wa 1 billion Kamau rĩ ũngĩenda kũmenya mwaka wa 1 billion yes ũria makwĩre bilioni ĩmwe wanjirie bilioni bilioni ĩmwe gwaka nayo Kamau ciĩho rĩ no ĩgwakĩre mall mbeca ciho ciothe kira kĩothe kĩho rĩu kĩngĩ nĩ tondũ wa maũndũ ma interest na kĩndake mbeca ciho hatarĩ gũkomba na cirĩ na interest rĩ bilioni nĩ gũgwakĩra haya rĩu rĩ tũthiĩ page 10 ũkaigua atĩrĩrĩ no president arenda ũũ unoti uguo tiwe ni arakoria maundu mumekire president araugire budget yo inyihio ndarenda horo ucio president William Ruto ndari maundu-ini maya ma State House goitirirwo bia cia miako araugire punguza hiyo pesa aya tadu ni waigua page 10 ni waigua mundu gwitwo kuria Eldoret ri ni kuri State Road iyo nayo itagirwo milioni 125 120 page 10 Njoroge niki ni kwandika ndradika Eldoret yes 125 million refurbish Eldoret State Road president arugire kwenda kuo 125 million nyekie munyago yake gombe ikahandwo no Zimbabwe ikamunywo egekirwo igi ndamiona nona mitugo yo kamute orire gakora gakega nigetha bia iriyo haya atiri usaga na State Road eno yenyire nirenda shilingi milioni 35 facelift Kisumu State Road ire irarire milioni 15 Kakamega State Road ndio ndio ndamiona milioni 15 ihakorangi Kisii State Road 19 million ona mutito wa Daini Harris State Road mutito wa Daini Harris State Road na Harris State Road iriaga milioni 5 mwaka kwa kura gina kwate Mombasa State Road Nairobi State Road Nairobi State House State House ya Nairobi na State House ya Mombasa na State House ya Naikuru chiko ithatu ma State House icio citagirirwo milioni 500 guturaga mafundi katutangigia kengi kama wewe korogwa aiko kurabatara 1.6 billion refurbish State House ya Nairobi ire atika tugia kenge tuthario yothe twendie mahiga mau na cuma icio ciekuna kila kindu twakenge from scratch na 1.6 billion ni guigana na tutika refurbish na after 10 years President William Ruto akeriria arutwo kuma Harvard Business School aria maramucereire kama karoriria atiriri why are you taxing Kenyans arugire atiriri when I came to office I told everyone to tighten their belts
I am not going to preside over a bankrupt country, a country in debt distress. We have to cut our spending. Nĩarerire andũ ake mũtugo ũcio kwenda na kwenda kũigua wĩtangi wa mbeca cia mũingĩ tondũ mbia nĩ irahũthĩka ũru mũno kwanja State House kwĩrima rĩtaiyũraga Fisha kĩhoro gĩitage papa o mwaka bilioni aga rangĩhokagwo nĩũrona nguga wĩtangi nona gwĩtanga reke twĩre a Kenya ũguo twamera atĩrĩrĩ Kenya thirikari ya Kenya kana president yakoragwo na State House ithatũ thingira wa iregi ithatũ Nairobi, Mombasa, Nakuru. Haya agacoka akorwo na kũndũ arũmithie na arare gwĩtagwo State Lodge ya mbere kũndũ gwĩtagwo Malindi president no athiĩ neke atia na akome kuo Mutito Andei no aigerere no acoke athiĩ Sagana na kuo ne ona athiĩ kuo nĩ tandano Sagana nĩ ndamaka nĩ kũrĩ ngĩ Rumuruti Rumuruti State Lodge ha Rumuruti State Lodge aya Koguo mũndũ no aigerere kũu yeni Rumuruti nĩ kũrĩ State Lodge ĩyo nyandĩke hau no ndarĩ ndaigua president athiĩte Rumuruti State Lodge no nyende kũmenya harĩa ĩrĩ andũ arĩa me Rumuruti twĩre State Lodge yarĩ kaka nĩ kega wakona ndĩtigwo ndeciria Rumuruti nĩ kũrĩ State Lodge andũ Rumuruti mwĩkũ Rumuruti town ĩno ndĩkagire kũrĩa mũno ĩtigwo ndeciria Koguo mũndũ rendia nginya mĩgũnda Rumuruti gũkũ nĩ na nĩkĩ andũ a mĩgũnda matitwĩraga nĩ kũrĩ State Lodge nĩ mangĩendagia nayo mũngĩtũra hakuhĩ na State Lodge haya nĩ kũrĩ Rumuruti nĩ kũrĩ Cheranganyi Cheranganyi ona ndiroĩ haya nĩ kũrĩ Eldoret na nĩ kũrĩ Bungoma ĩyo nĩ gwakwera ya Bungoma Kakamega Kisumu na Kisii haya nĩ kaino ya Rumuruti na ndiroĩ horo wa Rumuruti State na Mutito Andei haino ya Rumuruti no nyende mũndũ atwĩre Rumuruti State Lodge kega haya nĩ hega nĩ mũno na andũ a mĩgũnda nĩ kĩmata nĩmamenya to nĩmamenya nĩ ũkũmona gũkũ thiĩ page rĩrĩ njeroge page 4 page 4 kaira mheshimiwa Waititu okĩte nĩ haroka page 4 nĩ mũcemanio wa ũmũthĩ kũrĩa Limuru kũratuĩka gĩkũyũ mũrĩa gayũkanu nĩ tondũ wa Limuru kwĩna marauga mũcemanio nĩ mwega kwĩ marauga ti mwega mũcemanio wa mbere ũyũ ũretwo wa gatatũ wa mbere wa Limuru watongoririo nĩ the late Mheshimiwa Jagawa Karume nĩ watongoria mũcemanio wa mbere wa Limuru 1 na wetagwo Gĩkũyũ Embu na Meru Gema Jagawa Karume huruka thayũ narĩ mũrata waku mũno nĩ athomithire kĩndũ gĩtagwo kũiga mathaa keeping time anjĩtire Jakaranda akĩnjĩra Kamau nĩ ngwenda ũke Jakaranda thaa 10 tuonane cia hwaĩ-inĩ 4 pm Jakaranda nĩ gwake Westlands haya ũkĩng'oang'oa cigana ngiuma mũciĩ thaa 9:30 very good 3:30 pm tondũ ndatarĩte ndagĩka 30 nĩ njiganu kũu nĩ kũgĩtagwo kũng'oang'oa ngĩng'oang'oa ngĩkinya haha ũguo Parklands thaa 10 ĩtigĩtie kĩndũ ndagĩka 5 ngĩkora jamu ĩgĩka atĩa ĩkĩnyita ingĩkang'oang'oa nginya Acariti ruko kĩoguo ng'oang'oĩte nginya Jakaranda ĩgĩkinya thaa 10:15 4:15 pm ko ndaingĩria Jakaranda thaa 10:20 wa Karume anjĩria ndangĩnyona ndacererwo na ndeka 20 akĩnjia ndacererwo na ndakorwo na thaa rĩu ngĩmũnene atĩa ũgoka rũciũ thaa 4 nĩguo anjĩria ũgoka rũciũ thaa 4 tondũ nĩ ndacererwo ndatigire Waithĩra studio matigire mekĩra rwĩmbo rwa Bahati Bukuku rwa ndagĩka 10 thaa 4 tigĩtie ndagĩka kĩbao ndarĩ hau nona twanjagia inoro rũcinĩ thaa cigana binacera ũyũ nĩ mwaka wa kaigana wa kenda na tũti twanjia na ndagĩka 2 tũtio twacererwo niona ninoro rĩa hire discipline ya time niĩ gũkũ kwa hire discipline anyway atĩ nĩwe wanjĩrĩria Limuru 1 wa Karume nĩ okire na Limuru 1 nĩgetha gũcokanĩrĩria Gĩkũyũ Embu na Meru mwaragie na mũgambo ũyũ ũmwe Limuru 2 yekirwo rĩ wa Gĩthĩnji njĩra Limuru 2 yarĩ mweri 23 mweri wa 3 mwaka wa 2012 hĩndĩ ĩrĩa deputy prime minister hĩndĩ ĩyo na minister wa kĩgĩna hĩndĩ ĩyo Uhuru Muigai wa Kenyatta acagũrirwo na kĩneo mũthĩgi akĩrwo we nĩwe ũgũtongoria rũrĩrĩ na githĩ ndagĩcokire gũgĩthurwo president ũguo Limuru kumaga ũhoro
munene Limuru ne kuheanaga mwerekera wa ruriri uhoro uri ukuma kuo muthi igode to ndathime Limuru muthikiriria muno muthi Limuru uhoro uri uriuma kuo riu turakirwo pointi cia bata umuthi ni iriku nimekwarĩria uhoro wa kira kana menda kwarĩria ni uhoro wa magoti tondu kuratika magoti ni mahinyĩrĩirie mũgĩkũyũ muno nimekwarĩria uhoro wa one man 1 shilling 1 vote ate uri ari okay. At the same time, Public Service Cabinet Secretary Moses Kuria claimed that he had been invited to offer a keynote address. Moses Kuria had been invited to offer a keynote address. Kuria. Minister. Keynote address ni kuga atia? Ni ati niwe gukorwo mwaria munene, niwe kuheana, niwe gukorwo tari guest speaker. Keynote. Haya, ugithi page 5 ring. Uria wari mũmbunge wa Gatanga. Etagwo Peter Kenneth. Aigite ndeguthie. Ndeguthie Limuru. Aigite I will not go. Why? Arorio tareke guthomera uria aroririo. Mr. Peter Kenneth aroiga atia thoma. Arorio tiriri, will you be attending Limuru 3 conference? Answer? Absolutely not. Because Niki, the conference is a mischievous event. Niki undu ogwo gibangitwo uguo that has not been convened in an open or inclusive manner. Araiga atiriri na njira nguhi araiga atiriri tondu ni ciuria aracokagia araigire gutietitwo andu othe araigire mucemanio wa gikuyu ungiaga rigathi wa Gachagua na Uhuru Kenyatta hatiri mucemanio. You cannot speak of uniting Mount Kenya by alienating others. There is no Mount Kenya unity talk that can go on without the attendance of former President Uhuru Kenyatta and Deputy President Rigathi Gachagua. Meku. Ni Peter Kenneth uraiga uguo. Niguo ina ni goria. It is in those two differences that we are not united. The agenda items as issued through social media are not our priority and have been designed for purpose of creating more political wrangles in the mountain. Shone Peter Kenneth uroiga. Aiga atiri Peter Kenneth. Aiga gutiri mucemanio ngerehe agikuyu hamwe na nduri na Uhuru Muigai wa Kenyatta na Rigathi wa Gachagua. Tondu aya eri mangenyitana ri kirima ni kinyitanu kuringana na mundu gwitwo Peter Kenneth na ni former presidential candidate ogwo ni endorse ni atekira Rigathi wa Gachagua na Uhuru Kenyatta. Aiga maundu mau marariririo ma social media ri no magutuma kugie na muthitukanio no gacoka gaigatire our current problem are economic not political. Mathina maria mege koyo-ini ri ni mabeca ti motongoria kana no uranyitire gite gya uteti mugiko ndarathumbũrwo ni uteti arathumbũrwo ni kiria ki muhuko no nake nigetha kindu kingire muhuko kirehagwo ni uteti. Asaraiga atiriri, we have a government in place duly installed as per the rule of law. Twina thirikari iratambũrwo ni watho wa bururi. What we need to come up is an action plan of attaining economic gains. Ate what we need to come up with ni uria tungeka na maundu meguteithia andu makona ciringi muhuko. Aroririo kiuria atiriri, Mr. Peter Kenneth, are Uhuru Kenyatta and Martha Karua still your seniors in Mount Kenya politics? Kiuria kirito. Of course not. Of course not. Aragi githungu. Ni aragi githungu na nege kuyoki aragi kukiega na githungu kiega pio. Of course not. Kogwa acio tio seniors yake. Kuligana mudogo to Peter Kenneth araiga Uhuru Kenyatta na Martha Karua tio anene a gikuyu gisiasa. Ati gikuyu-ini twina political he-goats. Niguo aroigire. We have political he-goats in Mount. Nata die page ege. Kama uno tikira gitio kinene tuthie na tutiga goragi wa boya kwa hekawa ade kwenda political he-goats. Mwira ni maundu ba tuthomaga ona no no guo mukenaga mukemura murangathi tere thio maundu ba tubonagiro ha gana negothie kiroraga political he-goats negokuja tomato die page 6 hani ndo tutigikara muno sawa page 6 re president Museveni arari gukumena president anjithetwo baru akaganthetwo geni wira the mucemanio wa kana icera rya kiria kiwira ni murunawe
William Ruto na nĩ maretikĩririe kogokia pipeline ĩthiĩ nginya Uganda. Mũberethi wa maguta. Mũberethi wa pipeline tondũ Uganda hĩndĩ tũtaraiguanaga nao nginya makaiga mekũgereria mũberethi wao wa maguta kuma Dar es Salaam ũgerere Tanzania nĩ kũraihu na makaiga nĩ megũtũthitanga ithuĩ kũrĩ igoti rĩa kĩmabũrũri kĩa Afrika atĩ nĩ tondũ anga nĩ twaremano rĩu nĩ tũraiguanire nĩ tũraiguanire rĩu maguta nĩ mekũgererio pipeline ĩgũthiĩ nginya Uganda na SGR rĩ mũndũ nĩ arĩhaicaga SGR haha ĩgagũtwara nginya Uganda. Haya tũthiĩ page 8 tũkwamba kũneana thigari 200 kũrĩa Haiti tũtikũneana ngiri tũigĩte twereire andũ a Haiti rĩ kũrĩa Port-au-Prince mũciĩ wa mũnene rĩ kũrĩa kwa mũndũ wĩtagwo barbecue ndarĩ itherũ igire nĩ ekũhehia andũ othe megũka kũu barbecue nĩ gũcina nyama araigire nĩ kũhehia andũ tũtingĩamba kũmũne andũ ngiri tũkũmũgeria na merĩ tuona ũrĩa kũtindĩka ya merĩ rĩ tumenye nĩ atĩa koguo marathiĩ rĩ thigari citũ kũrĩa Hairi kũratuĩka kuma mweri 23 rĩ nĩ tũkũneana thigari 100 maya nĩ next week mathiĩ Haiti na to ithuĩ kwĩna mabũrũri mangĩ onao maraneana thigari ciao ithiĩ gateithĩrĩria gũcokia thayũ Hairi. Nĩ tũthiĩ page 12 rĩ nĩ kũrĩa Murang'a na ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ angĩkorwo gwĩ kaunti ngeretie kũgeria gũthoma nayo rĩ nĩ kaunti ya Murang'a tondũ kaunti ya Murang'a nginya andũ a kuma bũrũri wa Eswatini nĩ bũrũri tene wetagwo Swaziland tene wetagwo Eswatini nĩ marokĩte kũrora ũrĩa devolution ĩrutaga wĩra delegation ya kuma bũrũri wa Swaziland kana Eswatini marokĩte kurora na maranyitwo ũgeni nĩ governor wa Murang'a ũgĩtũirwo Kang'ata members of the county assembly ũndũ na speaker wa county ĩno wa bunge ĩno ya county ya Murang'a etagwo Johnson Mukuha nowe mwandĩki ũgĩtwo Barasa unamwĩta Mukula si Mukula ni Johnson Mukuha Murang'a county assembly speaker anaitwa Johnson Mukuha si Johnson Mukula na arokete rĩu andũ aya a kingdom of Eswatini marokete kuona kĩ marokete kuona ũrĩa wĩra ũrutagwo na ũrĩa andũ mangĩgunĩka na devolution nginya o maraiga macoka kũrĩa kwao bũrũri-inĩ wa Eswatini nĩ mera consider gũthondeka mawatho magĩe na devolution ĩna model ta ya Murang'a tondũ kũratuĩka kũrĩa Murang'a makĩria ma arĩmi 40,000 arĩa marĩmaga maembe na makarĩma iria nĩ mabenefitaga kuma kwĩ kĩndũ gĩtagwo agricultural subsidy program ĩrĩa ĩtũmaga mahote kũgĩa na mbeca na makahota gũteithĩrĩrio makĩgũra indo kuma Agrovet akenda mũndũ agenda gũthiĩ nduka-inĩ akagũra kĩndũ na kũrĩha school fees na kũrĩha thibitarĩ Kang'ata arutĩte wĩra mwega mũno tarĩu arĩmi a sorghum nĩ kĩ nĩ mwere andũ acio nĩ marateithĩka mũno na brewery he mũbango agĩria naguo na East Africa Breweries marĩmaga makagũrĩrwo ũhoro wa gĩthomo kĩa natharĩ na ũhoro wa Kang'ata kĩa nĩ maũndũ marokĩte gũthomwo nĩ Kingdom of Eswatini na nĩ wakĩona Kang'ata hau governor mena Johnson nĩwe wĩkĩrĩte kĩrĩa niĩ ndimũĩ we nĩ Johnson Mukuga nĩ mũrata wakwa mũno ũcio mũndũ ũcio nĩ mũwaine nake mũno nĩ ciara ikĩheo ũcũrũ thukuru ĩtagwo Vijuramthi ũyũ nĩ minister wa Eswatini ũraihũrĩra ciana thukuru-inĩ wa Vijuramthi nĩgetha maũndũ maya athoma Murang'a matware kwao Eswatini nĩ ũhoro mũnene na ũmenye rĩrĩ Maragwa town nĩ gũtuo smart city Maragwa town nĩgũtuĩka smart city Abunosi nĩ atonga Abunosi nĩ wa Maragwa ndakĩna broti nyingĩ mũno kũu Maragwa mwana mũndũ ũcio atongire mũno page 24 na mũthĩ njĩtĩkĩria tuone katuni tũgũkona tambe twĩre page 24 rĩhero iga tondũ ndĩraigua mĩtheko nĩ ũndũ wa political higots twakĩra tena political higots thoma twĩre page 24 ũhoro wa mbarire na mũgũka kũratuĩka atĩrĩrĩ haiya kagũkũnyitana Mombasa thirikari cia governor wa Embu na wa Mombasa rĩ nĩ magĩte nĩ megũthondeka ũndũ ũmwe nĩgetha magirĩrĩrie kũhũthĩrwo ũru kwa mũgũka ĩno nĩ page 24 ngathĩti-inĩ ya Daily Nation atĩ Mombasa na kana governor wa Mombasa na governor wa Embu wa Mombasa ndagĩtagwo Abdulswamad Nasir na wa Embu agĩtwo Cecily Mbarire marĩga nĩ megũthondeka kamĩtĩ ĩrĩa kũrora atĩrĩrĩ kwĩna andũ marahũthĩra mũgũka ũru mũno makĩria andũ anini kũrĩa Mombasa na makĩga nĩ megũtigĩrĩra atĩ mũgũka ndũna abuse ndũnahũthĩka ũrĩa gũtagĩrĩire rĩu hena ũnyitanĩri wa governor Abdulswamad na governor Mbarire rĩu rĩ nĩ kũnina mũgũka kana nĩ atĩa
aca nĩ kũgirĩrĩria kũhũthĩrwo ũru nĩ ciana mũgũka umaga Embu ũgathiĩ Mombasa no rumaitia kũrĩa Mombasa rĩ ndũrarĩo nĩ andũ agima ũrarĩo nĩ twana rĩu thirikari ikaiga nĩ cikũnyitana gũtigĩrĩra atĩ ciana itinahũthĩra alafu thirikari ya Mombasa ĩrauga atĩrĩrĩ mũndũ wothe wendagia mĩraa na mũgũka no nginya agĩe na license mũndũ wothe wendagia mũgũka mundu wothe wendagia mũgũka Mombasa no nginya agĩa na license na nĩkĩo ũrona governor wa Mombasa na governor wa Embu maranyitana na maraiguithania ũrĩa mekũhũrana nake no haha Mbarire nĩ egwĩthũkĩria tondũ mũgũka umaga gwake nĩguo kana tiguo nĩguo haha nĩ egwĩthũkĩria ndangĩanyitana na ũyũ wa Mombasa kũringana na meciria makwa nĩ kũrĩa kũngĩarorwo ciana igirio kũrĩa mũgũka tondũ mũgũka nĩ ũkĩrĩagwo nĩ andũ agima haha governor Mbarire kũringana na niĩ nĩ egwĩthũkĩria tondũ mũgũka umaga gwake thoko ya mũgũka ĩ Mombasa rĩu we nĩ wanyitana na ũrĩa kũrĩa mwendagia indo ikĩndũ tondũ Nasir arenda atĩrĩrĩ arenda kwendia mũgũka na mĩraa rĩ kwa kwĩna thukuru weherio na kuongererwo igoti rĩrĩa rĩrĩhagio mũgũka kuma 2024 nginya 80 for more than 7 tons of mũgũka ferried from Embu rĩu haha Mbarire ndangĩetĩkĩra biacara kũnyitana na ũyũ tondũ nĩkuo indo irendio iria irũma gwake hau rũgongo nĩ kĩndũ na Sakaja must go nĩ kuga atĩa Sakaja must go Sakaja no nginya athiĩ nĩkĩ gwathiĩ mũndũ ũcio no nginya eherio nĩ ngathĩti yandĩka Sakaja must go hau igũrũ kũrarĩ na maandamano mandũ gũkũ Nairobi ira nĩ tondũ wa mũtugo wĩna governor ũyũ wa Nairobi mũtugo ũtarĩ mwega Sakaja must go niguo handĩkĩtwo andũ matigege tũraiga ciugo ici tarekei muone TV nĩ wega tekĩra Jimmy mone Sakaja must go nĩ andũ mararĩ na mũrũrũngano arĩa maraiga thirikari ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩmagagia na njĩra ya gwĩka mĩako kũndũ gũtagĩrĩire Sakaja must go nĩ mũrathoma ũguo hau nigetha tũtikerwo nĩ ithuĩ kũratuĩka kũroka gwĩkagwo nyũmba kũndũ guothe nyũmba irarigithia nĩ ciake na imwe irakwo kũndũ illegal Nairobi gũtirĩ na ũtongoria mwega Sakaja must go nĩ andũ maraiga ũguo mararĩ na mĩrũrũngano mũthenya wa ira tũthiĩ cartoon ka page ke 18 ni page 18 kan page 18 tuone cartoon yoyo wa mwene nĩ arĩ ruo ota mũrimũ wa ũtukũ Burinji nĩ erirwo ĩhũgagia mwene ngoria mũthenya ũkinye mũthenya ũyũ ũgakinya rĩ wa mwene nĩ arĩ ruo ota mũrimũ wa ũtukũ Burinji nĩ erirwo ĩhũgagia mwene ngoro yakwa ĩrĩ muru kwa mbarĩ akagera tũgwetereire twĩkĩrĩrwo cartoon na tũtereire tuone cartoon kau ya page 18 nĩko tũrenda wone mwĩroreri wone Rĩmũrũthiri ũrĩa aratarĩrio na cartoon atĩ ngoria mũthenya ũkinye mũthenya ũyũ ũgakinya rĩ wa mwene nĩ arĩ ruo ota mũrimũ wa ũtukũ Burinji nĩ erirwo ĩhũgagia mwene nona hena kĩrauni kĩarutwo mũndũ ũmwe mũtwe nenyita nena shati ya madoadoa yarutwo hau rĩ yũkĩte yũmbũkĩte ũguo nĩroneka ta handũ irendwo egwe nĩma yũkĩte yũmbũkĩte na hena madamu wenjete njuĩrĩ na agekĩra karori na agatema karori na hena njamba ĩngĩ menayo bado ina t-shirt ya Jubilee ina gakobia ka red na hena njamba ĩngĩ ikarĩire gaturori ũcio nĩ mwana ũyũ nĩ kana gaikarĩre turori nĩ kana nona ũrĩa ũngĩthiĩ supermarket ũngue kana turori atiga gũthekia rĩngĩ no rĩrĩ ona mwena ũngĩ wa rendi rĩ kwĩ mũndũ ũkuĩtwo nĩ mũtongoria tondũ nĩwe uma na kĩrĩa ya gunyũ ya ona ngena gaturori gake kena twana kahirĩ Mũrũthiri gũthiĩ gũtuania nũ mũtongoria nĩguo akĩrĩ guo kana gaka gaikarire kena yellow nĩ ũkoĩ kana gaka na nĩ kana gatongu nĩ kana karoneka kena indo kana gatongu haya ĩyo wĩna godfather nĩ ũkũmũmenya ũyũ wĩna godpapa haha hothe gũtirĩ mũndũ itoĩ nĩ harĩ tangĩ magweta na marĩtwa na nĩkĩ gĩagĩtũma mũndũ wĩna godfather ikiona ũngĩ mahana tarĩ twana twĩrĩ tũikĩtio turori na he madamu ũracũthia na hau kidogo na madamu nĩ ta waruta ũyũ kĩrauni nĩ waruta ũyũ ngũbia
no no go madam uyu ni waruta uyu ni ta migutha uyu kirauni na niki giatuma madam uyu we na tumaitho akurite tumaitho wega ri na agacoka agekira gacuiri gagathondekwo ndika akenjo wega na gacuiri gagathondekwo wega ri agacoka agekira nguo ya red ya Jubilee iratu cia yellow na yellow ni roneka ni ya UDA ni ranita uguo ni kuga ni ekweri arari akweri ni wanyita na jamba uretwo mbele pamoja onake nguo yake ina maroro ma yellow ni ran notice uguo ndona ene turatu nginya ngo nikio gathĩti cie cama mwiroreri thengi muno iyo niguo katini ratariria uhoro wigie kindu gigwitwo mucemanio wa Murutiri na toguo wanjira kama nituko tugithie ku na njira emo kwa imwe niguo asante sana sokereria na The Standard. Good morning political ego. kama udero atiriri Njoroge kiria iriri na hedo ndamba go correctwo ndero millet ni omuhia mwere sorghum ni muhia millet ni mwere sorghum ni muhia pole sana ngugite sorghum ni mwere no sorghum ni muhia millet ni mwere mundu ngikorwo na a different idea no ajire mundu kajira atiriri ndero rimurutire nyamu ya iriri na mundu wajira ni private Asha ajira yes there is a state lodge in Rumuruti town just next to River Ngarenaro right in town shone mundu mwajira gweta kama wake mani ugacoka ajira atire Rumuruti state lodge on your way to Rumuruti high no anyita hii remote route gweta go remote route mugeko yakira mokuga remote route akiwa Rumuruti haya ndacoka ndona ndero atire ni mundu ngi ajira ni yake na muno mundu gitobida ni kama wake unit ajira kauga political higoti ni kama mwaka mundu ngiacoka ajira Dr. kama wala net ajira state security ya governor ni manekorago no reke ngwire hedi arigwa ni gacumbi ararehe ni uri mwitikiria kana tuirio twangui reke tumuramure The Standard tondu mweshimwa Ferdinand Waititu eguku ni akinyite munene akinyire tene riu ici ciakira tutigocokera no gathiti no ikirire na gathiti ya The Standard ati kuria State House ni gukorwo kuthirwo mbeca nyingi muno cia kugeria guthondeka kwirima ritayuraga mbia yes rituraritagirio State House gutura guthondekagwo kuhakagwo rangi gucenjagio kaburo gwikiragwo kateni njeru metha iguragwo njeru ite yani o mundu woka guturaga maundu ma guitanga mbia cia bururi no President William Ruto araugire ndekwenda uguo aramerie to live within our means Njoroge live within your means akothu kumaga ngiri uikare maica ma ngiri kana gucoka na thi ndugaikare maica ma ngiri igire iyo ngi ukurutako haya riu riturero kiama kia ANC kirorete gukua kirakua na kuratika prime cabinet secretary gwitwo Mudavadi ura noe mutongoria wa kiama kia ANC ni aretikirie kiama giake gikunjwo na kiingira UDA riu aingira UDA mucaria Mudavadi ri ni anina giake itiguo akore Gachagua UDA wa mwene ariki ruo ta murimu wa utuku riu mugiginya no ri ukoro kundu guku by the way munene witu wako we tugutumira kife ikaruga no athire ko itakimuonete thiko inya ithano tondu kuratika atiriri president na kana ni gukoretwo na magongona mana manene na waikia ritho drona deputy president taneto the page 8 why DP Gachagua is coming under attack ci gatheti ni wage ndio tirenda tumana ci tukurite mwaria jarie na ni tuhota gwikia ritho haria turona ta he handu kaundu karahithanio na hau gwari tugagacaria mwangi wake ujore ni arahura Gachagua tari kuratika deputy president ria mwisho monekire na Ruto na William Ruto president ni hindi ya Labor Day kuma Labor Day matire monwo hamwe thiko 17 riware rathite mithenya 17 maite 17 anene ayari mate kama hitanitie ndorie me wabici cia muingi wabici mari ni cia muingi niki tutarona deputy president maundu-ini ma bururi na mundu wa mbere kwamba gwikia muhwa ni mubunge wa Laikipia East na ni kuhura niki maraiga na gatheti kimuraiga uria ni wa Laikipia West
ino nĩ mĩario ya kũhũra Mwangi Kĩũnjũrĩ nĩ mũmbunge wa Laikipia Ndongo wa Gacane nĩ Wachira wa Karani nĩ mũmbunge wa Laikipia West tiguo West thĩ tino korona na gũkũ gwa Rumuruti na Nyahururu na nake East nĩ Nanyuki one ina nĩkuo gwa Kĩũnjũrĩ no kwĩtia tu Ndongo wa Gacane tũtikũhũra Mwangi wa Kĩũnjũrĩ arĩtie mĩario ya kũhũra Gachagua ati if you are dissatisfied with the Ruto's administration you may as well go Mwangi Kĩũnjũrĩ no rera Rigathi wa Gachagua karera o igorera mwira aikodro iganira na thirikari ya Ruto ri no uthie na wajia yaku athie ko igwe you may as well go and establish your own government igwa makwariria mundu or you wait for 3 years to campaign and form your own ara nikima aramuria ki arikibagira kihũthĩrire thimo na nĩ akĩoĩ thimo rĩu aramwĩra nĩ ũguo nĩkĩma nĩkĩ gĩatũma Mwangi wa Kĩũnjũrĩ wĩranie Gachagua ũguo gũkũ tikumwĩra nĩ kũmwĩrania kũu nĩ kwĩrania mũndũ if you are dissatisfied with the Ruto's administration you may as well go and establish your own government or wait for 3 years to campaign and form your own igwama kwĩra nĩkĩ aramwĩra nĩ ũguo nĩkĩ handũ makorwo me mwena ũmwe makĩ ekaige koyo kĩahanire atĩa andũ nĩ gũtukania mĩario na njino haya na Eric wa Mũmbi na tũrarĩ nake gũkũ ira mwecimiwa wa kũrĩa Mathĩra aroiga atĩa wa Mũmbi aroiga atĩrĩrĩ Ruto na Gachagua nĩ moyaine wega mũno na nĩ marĩ kĩrĩa ngwatanĩro ya ũrutani kũruta wĩra hamwe nĩyo vibrant chemistry nobody can interfere with their working arrangement no igua gatheti nĩ ratwĩra thikũ 17 tũtirĩ tuona kuma Labor na koneka ta kwanyitanire kuma rĩrĩa Gachagua arehire ũhoro wa 1 shilling 1 vote 1 man nĩguo kũratuĩka one man no arakĩmĩaririe Sunday iyo acha amiaritie gatene tene we nĩ thikũ thia nguwe kidogo tokora chikatirĩrĩ iyo gwetiria guo rĩ nĩguo atũmire anga kũnyitane kidogo nĩ waigua mwandĩki andĩka Gachagua under siege ũguo under siege karĩ kuga atĩa Njoroge ta Google under siege nĩ mũbanĩre so deputy president wa bũrũri wa Kenya is under siege ni mũbanĩre no geputi deputy president under siege kogũkira itikũrĩa ndĩrerorera Kamau ona nindikire o mu Kenya tawe ati as Mount Kenya leaders doubt his loyalty to Ruto. Who are these Mount Kenya leaders? No ngehota kuiga deputy president under siege tondu we ndũngĩhota no uyu nyumba no uyu Njoroge no hote ni ndingĩhota akwa no uyu uigĩte deputy president wa bũrũri wa Kenya under siege When the president led the country and members of his cabinet in tree planting on May the 10th, Gachagua was also missing. Ndathire kuhanda mĩtĩ. He was also not present at the airport to welcome visiting President Yoweri Museveni. Na nĩ watũmĩtwo. No watũmirwo. Ucio rani na kĩama gĩake. Ene. He was also not present, deputy president, at the Africa Fertilizer and Soil Health Summit at the KICC, which was held a week ago that brought together African heads of states and government ministers responsible for foreign affairs and agriculture, senior policymakers and private sector players. You see? Kamau, Detori. One Detori. Nĩ mũrĩ kĩama gũkũ kana ndakĩona ngene gũkũ nina marani na ciao ithe tuona Mudavadi rĩ ya kerĩ ithe ndari na kĩama kĩingĩra Kenya Kwanza nĩ gũkĩnina rakinina gĩtuĩke UDA gĩcenjie rangi ũrĩa ikoragwo wa green gĩtuĩke yellow nĩ tuona Jubilee kuona Jubilee na maroro ma yellow na irato cia yellow twacoka tuona Mudavadi no ratũmwo kũ receive ma president Deputy President Rigathi Gachagua under siege. Njoroge. Nigetha thirikari ĩno ĩthurwo rĩ. Nigetha macinde rĩ. Kũrĩria nyingĩ ciaumire kũ? Mount Kenya. Kigo hingoti nĩ gĩacokerwo rĩngĩ.
Mwandĩki arenda kiugo gĩkĩ na kĩiguo nĩ mũndũ ũngĩ higot nĩ thenge koguo gĩkũyũ-inĩ kwĩna political higot ta thoma rĩrĩ the second last paragraph those second one. Oh, those making noise are like the small he-goats that make noise while their parents are busy looking for food. Akĩcio rĩguo makĩnegena na gũkũ ũguo rĩ nĩ ta tũthenge tũrĩa tũkoragwo tũkĩania tũtũraga twanagia hĩndĩ ĩrĩa aciari ao kana hĩndĩ thenge nene na nyina ya twana rĩrĩa aciari maretha irio rĩ nĩ ũrathiĩ rũru na mbũri ũgakora tũthenge tũũri rĩ tũũri no kwania tũrania na kũrũgarũga kũgamba no hote kũgamba tũũri no kwania tũrania hĩndĩ ĩyo nyina na ithe rĩ no irio mareka atĩa ũguo gĩkũyũ-inĩ kwĩna political higots no gavana wa na rwajĩrĩ rwacaria gavana Mwarimũ Mũtahie gavana Mwarimũ Mũtahie nĩ gavana wa Nyeri arauga atĩrĩrĩ the president is on record saying he went through a very difficult time when he was the deputy president and that he could not subject his deputy to, but I would say that politics is like the Kenya shillings that goes high and low at times. Ũteti no ta ciringi ya Kenya ĩrĩa tuonaga hĩndĩ gũthiĩ igũrũ hĩndĩ gũthiĩ thĩ kĩringithanio na ndora. Ũteti nĩ ũcenjagia. Ũteti nĩ ũcenjagia. No niĩ kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ eko deputy president Rigathĩ wa Gachagua munene wa Kĩrĩmeko tondu ngathĩti ĩrauga Gachagua under siege no ũngĩhota kũiga deputy president under siege page 12 tũhĩtũkĩra tũtikũrũgama sawa na mheshimiwa Waititu nĩ akinya gũkũ kũrĩa rũraya Amerika rĩ kũrĩa Charles Wang'ondu wa T-Falls na mũrataku Gilbert maikaraga rĩ na Jobiso ndamumenyire na buchere nyingĩ mũno kũu Georgia kũnyitanĩte tondu gĩthurano kĩhakwa haha kũringana na kura ya maoni na nginya kũronania ta mũndũ ũgwĩtwo America First Donald Trump ta gĩcinda Joe Biden atĩrĩrĩ foreigners nĩ maikagia kura America anga nĩ maikagia taru akenya andũ itore mekune nĩ moikagia baithe roba no moikia kura nĩ mũgathurana gũkũ rĩu rĩ atĩ kũratuĩka Biden tangĩhotwo nĩ Trump na nĩ mekomba gũcemania kĩrĩa igĩrĩ debate igĩrĩ ya mbere gwĩkwo June na ĩngĩkwo hau October Trump rĩ aiguaga na mũkũrũ na kaima mũndũ ndeyonaga yerĩ makĩrĩ matigarĩte na mĩaka ena Biden ena mĩaka 81 nake America First ena 77 na ugaga ũcio nĩ mũkũrũ na nĩ mũndũ nde haya tũthiĩte hekĩrĩ kĩndũ siasa tamu aya nĩ mũraikana mũthĩ mwĩrĩ muru tũthiĩ page 18 tũrĩkie na Kiambu page 18 Kiambu thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩrenda gwĩkĩra street lights cia sora matawa ma riũa ona nĩ njerere nĩ macereirwo this is overdue tondu Kamau aiko ithe ndwaiguire ndiko turonire magũsave makĩria milioni 30 kweheria tu o mweri cia thitima Kiambu no kuoi ni akĩrĩ gũkũ rĩu marenda gwĩkĩra sora guothe nginya thibitarĩ nyũmba cia thirikari na miradi ya maĩ yothe ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩra sora kũhĩtũkĩra wa matangi gavana tondu tarĩu kũratuĩka Kiambu rĩ o mweri marĩhaga thitima milioni 150 kũragĩtuĩka atĩ bili ya thitima harĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ 1.2 billion mawekĩra solar ũhoro ũcio nĩ wathira na Kenya Power handũ haya igerie kwaria na andũ taya ĩrore ũrĩa ĩngĩmateithia no goria magũithagũithie biro goria rĩtwa na riũa rĩa kũigana riũa no nginya guo kwĩna mbura sora iria iroka thikũ ici irabatara ũtheri tu itiramakio kana nĩ mbura kana nĩ riũa ũtheri peke yake nĩ mũiganu na sora kau gekaga atĩrĩrĩ sora iria iroka ireka atĩrĩrĩ nĩthomire nĩ kada itagwo Jovintech nĩ ndĩrĩkuo nĩ thani na itagwo Jose sora irabatara rĩrĩ sora irabatara ũtheri rũcinĩ nginya thaa 4 kaihũria betri kuma thaa 4 nginya thinacara cia hwainĩ gahũthĩra mwaki ũcio direct ũcio ũngĩ wĩ betri nĩ ũkũigĩte rĩ ũkahũthĩrwo ũtukũ haya kana kwĩ mbura kana gwĩkĩ kana kwĩ riũa no ĩrĩkĩra rĩu ũguo nĩguo Kiambu marenda gwĩka nĩgetha masave milioni 150 iria mahũthĩraga o mweri kũrĩha Kenya Power sawa rĩu ndũkĩnjĩtĩkĩrie tũcire na gavana wa tene Ferdinand Waititu tũcire mũno maũndũ ma bũrũri ũyũ marĩ muru na ma Nairobi ĩno nĩkĩ wona gĩa kũmakia nĩkwĩrodererwo nĩ cibũ na ndikwenda kũmĩthoma onea cibũ wa Karati na nĩaranjĩra kũrĩa mũnene yarĩ na ndũgathome wanĩrĩire
Nĩ kwanĩrĩra acha ndikwanĩrĩra no ndakĩmenya kũrĩa arĩ sawa okay mũndũ gwĩtwo Naftali Karimire son yake akoragwo etagwo Devi akoragwo wheelchair-inĩ nĩ ũndũ wa etagwo cerebral palsy no atwendete his son wĩtagwo Devi makao kũrĩa Thika matwendete o ũguo tũrĩ na tugakwenda ũguo David tunakupenda sana thank you so much for watching na Ngai athiĩ na mbere na kũhe matukũ maingĩ nĩgetha ũgĩikare David Mambo no wamuona Mambo nĩ mũini wa kũrĩa no wakuma kũrĩa rĩrĩ Mambo nĩ wa mũkũrũ-inĩ ni kĩahũngũ Mambo geithĩka rũcinĩ Mambo ngwĩrĩga ũrĩa ndakoragwo radio David Mambo salimika sana ni thaa rĩa thaigire tũgũkorwo mũrĩtwo Hussein Dida akoragwo mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũhoro wa ũtonga na kĩgĩna na tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa the finance bill ĩno ĩrendekithio nĩ ambunge niĩ na niĩ ndathiĩ ũteti na twĩna governor wa tene wa kaunti ya Kiambu Mheshimiwa Ferdinand Waititu arĩ mũmbunge arĩ kanjũra aumĩte haraihu nĩ tũkwaria maũndũ maingĩ Njoroge na oho nĩ tũkorwo tũgĩthiĩ Limuru tumenye nakuo kũrathiĩ atĩa tondũ mũthĩ ngoro ĩkũ Limuru tumenye nakuo Limuru kũrathiĩ atĩa na Njoroge reke ngwĩre na ũthikĩrĩri mũno ũthikĩrĩirie biũ na ũthikĩrĩria nĩ ũthikĩrĩirie mũno biũ no na nginya ngakũrora na ndingĩrora nginya thimũ mũthĩ ti Friday koguo twathi weekend nĩguo niĩ nĩ ngũthiĩ Nyĩrĩ weekend ĩno anĩraithi tũgĩcamania kuo nĩraithi tũgĩkora kuo geithĩka nĩ ũguo good morning twata gũkorana kũu ũthikĩrĩirie Good, thank you muno gĩthi na mbere na kwĩrorera Inoro TV nĩ twarĩkia kũmuramura magathĩti tuna Njoroge wa Gĩthĩnji na rĩu twĩ ndereti-inĩ ya maũndũ megiĩ ũteti na ũtongoria tũgĩetagĩrĩra kũnyitanĩra na andĩkĩtwo a mohoro arĩa marĩ kũrĩa Limuru nĩgetha makorwo magĩtwĩra nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kuo ũmũthĩ nĩ gũbangĩtwo mũcemanio ũretwo Limuru 3 no kwa hinda rĩrĩ mwĩroreri nĩ tũrakũrĩte kuma o ira atĩ tũkorwo na Mheshimiwa Ferdinand Waititu baba yao arĩ governor wa kaunti ya Kiambu mbere yo arĩ mũmbunge kũrĩa Kabete anakorwo arĩ nginya gũkũ Nairobi Embakasi anakorwo arĩ nginya Kanjũra nĩ mũthuri umĩte haraihu twĩnake thĩinĩ wa studio nĩgetha tũranie maũndũ merĩ matatũ Mheshimiwa Ferdinand Waititu wathire kwĩ mwega ndĩ mwega mũno Kamau na ndĩrĩ wega nĩguo na ngoretwo gũkũ Nairobi na Kiambu ngĩrutwo maũndũ makwa na ndire na ũru na mũnini mwathani nĩ amenyereire mũno mũno no nĩ gũkoretwo ngĩcamanio na andũ omwe no ngotia siasa na gakĩona nĩ tũrathiĩ wega nĩguo ona ngoro maũndũ makĩingĩhire mũno magathĩna makĩingĩha mũno ma njĩra nyingĩ na andũ na kũhunja magakorwo me very disappointed makĩigua ũru mũno na angĩ matũgaĩtũngana na matũra Waititu eno mwatũreheire thirikari ngamba apologize ngamba hoya mũhera mũno nĩ gũkorwo ndarĩ ũmwe ũrĩa wa gĩtongoretie ũhoro wa kũrehe thirikari ĩno na gĩcoke gĩtũgarũrũka ithuothe na kĩgarũrũka wananchi othe gĩkorwo atĩ gũtirĩ mũndũ oro no ũmwe wa mĩthurĩte rĩu ũkenaga kinya ona andũ a kanitha onao nĩ monaga nĩ kwarĩ na maheni onao nĩ mahenirio rĩu koguo gũtirĩ mũndũ no mũkoragwo agĩkena kinya mahasulas arĩa mothe twanyitĩte na hinya arĩa manyitire thirikari ĩno makiumĩra othe magakorwo gũtirĩ mũndũ ũkoretwo wĩna ũndũ angĩkenera kaĩ mũkwĩrira Mheshimiwa Waititu nĩ andũ nĩ marerira no ndingĩkũhenia na nkaretwo makiuga atĩ matieciragia no gũthiĩ ũguo tondũ mbere-inĩ kũringana mĩario ĩrĩa yakĩaragio nĩ mũnene ũyũ wĩkĩrĩkuo president Ruto andũ magĩciragia nĩ mũtamũraiko roka mũndũ gũkanire mathĩna mothe tondũ nĩ akĩmũng'oi no matieciragia no ahote kũrehe maũndũ ta maya ma magoti maya manene ũguo magoti ũngĩrora maranjĩrĩirio na kwamba atĩ gũkorwo mũndũ akĩrĩma irio ciake nĩ akũrĩha igoti ritarĩ rĩarĩhwo kuma tene haya ningĩ ona ũndũ ũrĩa ũratura andũ mũno wa mbere nĩ atĩ magoti maya mothe manjagĩrĩrio gũkũ Mount Kenya region
mana ma pointete haria hothe mugikuyu arona kanyamu niho hara point ungirora urimi uria wiho thaici ninge no waigua ni marehe budget ingi iria marenda ati mundu wa nduthi mundu uria hacura uria wathagurire thirikari na njira nene muno riu nake ajirie kuriha igoti mundu gakari karia na kwatura nako ninge ajirie kuriha igoti kuratukire nego kugia na motor vehicle tax motor vehicle tax riu umenye ya yokari ne kuga riri ona andu maguthio na mbere makire magwo ni uhoro wa ngari andu othe maroro ugu makona atiri matingicirie maundu magithemba ta giki na nikio in fact ungirora hindi koretwo iho kinya andu akanitha matongoretio ni Bishop Muhero uria wa kuria Nyeri ni makoretwo makiuga ati uhoro wa magoti wambe urugamio na ndungiteithia bururi na kwaria muno ngero mabũrũri maria mangi mothere uchumi ndukuragio ni gurihia andu magoti manene tondu ni ukugiria mahote kuruta wira ake mahinge biashara ciao to uria riu hingitwo muno ungithie na guku Australia na ungithie maundu ma town cia Mount Kenya uria kwari na activity nyingi cia biashara ri ukora riu ni kwahugire andu no gukaya marakaya makiendagio ni ungira ngathĩti no indo cia andu igakoretwo ikiendio ni mafengi ni undu wa biashara cia ngathĩti ni ikoragwo na page nyingi muno cia auctioneers andu mara ni andu maratahu na andu acio biashara cio ciathia wega muno kuguo andu maroro uguo ni makoretwo othe magitikaniria ati matieciragia thirikari teno itongoretio ni Ruto no marathura na nie ndiri umwe wao tondu promises iria ciothe matuhete gutirio nemwe ningiuga mahingitie if anything mekite opposite oria andu othe meciragia wauga atiriri mheshimiwa Waititu ati onawe wi umwe wao na ni mane twakuna wika campaign ukikira andu a campaign woiga uhoro wigi kuhenio andu mahenekire atia ati ni mwahenirio andu mekire atiriri kwaria ma mari na witikio na mari na itumi nyingi muno ni gukorwo ni makimuonete kahinda karaihu deputy president makiona hindi ria supportete Uhuru makiona ni mundu mwega riu koguo magakorwo na witikio na makona ningi riri hindi no thirikari ya Uhuru yokari ni ta kurirwa kihingiririo riu koguo andu magikorwo kinya na tha na tondu andu a Mount Kenya ni andu a gwitikia ri magitikia atiriri mundu rahinyiririo ri na ni atuteithitie hindi ya campaign ri na ningi andu makaririkana kaundu kangi kariho na andu no makimoi niguo andu aitu mekuria Rift Valley na maikaranagia na andu aria agikorwo andu aria ni maheire mundu witu kura Uhuru ri ona ithu no twagire gukihe mundu ki wao tucokie guoko ona actually uhoro wari hau ni tucokie guoko na ithu tondu twitikitie muno gwika uria kwagiriire ri musimamo wako niyo na tari wari ucio ati andu ni magire gucokerio guoko na mundu agika wega agekwo wega na nurikana no gwa andu othe maugaga gutire hindi wega ngugicokio na ki na uru na riu nikio riu andu aria mathurire Ruto na momite nake macokagia ngatho na mari hagathiri na ninge ni maigua uru ni kuona tarahitirio agikorwo ati ni aratuka ni aragirio gutuika president no meciragia atiriri o mari oho tondu ni mwana nake wa muthinire oya gitiri tondu niwe mathina ri ni akahota kumanina kuma hari ake na ni agakorwo na tha na mundu uria munini na nikio thirikari ndo yachagurirwo ni mahacura yachagurirwo ni andu aria nini ti aria iguru muno aria nini othe mari thirikari tondu meciragia oka kumateithia niyo thirikari yao kindu kiria riu kiama makirie wa mbere mambiririo na ta mahacura cio meciragia ati kwimbeca iroka itiokire magoti maya mongereirwo magikorwo atiriri ninge undu ungitie na watu makirie utukoretwo utumakia ni gukorwo ati ni koigio tagiru ni mundu urehura githuri mundu urauga ni rasima mongo mutikwenda ona muikare no ninge guno mwaka gwikwo u andu aingiri tandu a Mount Kenya matienda kanua ga githemba kiu nduga iyo andu a Mount Kenya menda kuiguithio murikanire nao uthikiririe point yao na wewe mutongoria wao ri maigue point yaku riu mukie na consensus mukoro ni mwaraniria ndi mwaiguithania no uhoro wa mundu rehura githuri akiuga no mwaka mwikio mukendanda tariu uguo kinya tariu billion ya housing ya twikiri andu no ni atwika igoti tondu mbere-ini andu meciragia gugiakwo nyumba ni wega no riu ha ningi atwika igoti nekirega guconsider atiriri
hari andu mwe bado mena mortgage marariha mathire ma nyumba ciao marariha mundu ndi arariha thire wake ningi wa mwira ariha igoti ringi ria nyumba wathi kumurenga ingi na riu yo na ndakimenya uria riu ningi nake akona kinya nyumba ire andu macoka marora uhoro ucio wa nyumba na ndurumeni hanini ri tariu ungiuria nyumba ta iria irakuruirwo ri igateithia andu makona hau ri nyumba ici ikarigia na andu angi matoi no andu makoria andu tariu uria ni njigua makiuga ko nyumba ici cia baguthirwo orobere-ini nigetha ngone andu a kuria Limuru makabanga raini tukimonaga maguthira nyumba maria nyumba cianjiria gwako tukamenyaga ni cia andu a Limuru wa mbere na igakorwo atiriri aya mararia nyumba nio mekuria gwo igoti no ti ukirege mundu wothe uri ungikorwo na ndari na bata na nyumba iriku tondu horo wa kurazimisha andu ri andu matire make andu matire ndo horo wa kurazimishwa riu kuguo ri andu no ngwiretia kenu na mena itumi nyingi muno biashara na guku kianda ugithie na guku ona Kirinyaga Road na Koinange Street ni gukora ku ugithikinya biashara street biashara ni ciacokire thi muno na andu the day akura na hinyiriku na njira nene muno na mara complain muno na ngwenda gukwira tiga ni uria andu mundu akunene hatuka igiragia tikia president etikagia andu ara maramugathiriria ni andu ara maramwira uguo reka ni wega makamwira kinyiroro hau andu mari nawe ko ni ndakinyirwo ni andu na njira njega Waititu ari umwe ni ngira mwira we andu matigera kuigwa ro waku niguo na we andu makugire kwa hiri tondu ri rwangeregie gwika uria mwari kaneire na andu aya uria mwaritie kiria giatumire makuhe kura niguo thengio mushimu wa Ferdinand Waititu riu no ndegwa gweta Limuru ni guthie Limuru we kwina mucemanio umuthi kuria Limuru na nigukorwo ngeraniri na ndikitwa mohoro aria mekuo we ni guthie Limuru na undu wa Limuru urawoya atia niye wa mbere ni gukorwo thĩinĩ wa Limuru tondu wa kindu kimwe ni andu marenda kwaraniria na andu aya mararaniria ni Mount Kenya ni amwe na tothi thuika turathie ndwiriria gukiaranirio na aria angi no maranagiria gitumi gigi atwikire ati mugikuyu athi kwaraniria no uri ungi ni ahetia ri ati ni atwika ni ukabira ri nie ndigitikania no horo ucio tondu ni njui ucio wa mbere ni uhinga tondu ithuiri kwina mathina maingi uguo mothe mekuo thaiciri mama goti macio mothe makoretwo makiambiririo Mount Kenya ri no mwaka andu matungane maregane no horo ucio ukirora githurano kiu kirahurirwo andu ni maragayukanite kuguo andu nimekwanjira marenda gucokanirira manjie kwaragia murukanwa kamwe ta nyumba imwe na ningi tigo uguo kwina maundu maingi muno tungiaririria turare atiriri thirikari no ri igoti ritu riri turutaga ri ni turahota kuona kiria turagaya thirikari ni ria ni kiratuteithia kuguo maundu maria mararirio Mount Kenya ni andu aitu ri ni maundu mundu wothe mwendi wega wa hari mugikuyu gutiri mundu agire kubinga uhoro ucio no ngena mundu urabinga uhoro wa umoja Limuru 3 umenye ucio wa mbere eno hinga na wa mbere ri agiri ni gwitigira maretigira thirikari kuigua ati ni mathiete Limuru 3 uguo urenda kuga kwina andu methirika mataiganeire no methirikari ni matiganeire no mena guoya wa guthie Limuru 3 matikonekane mena andu aria maratetera maundu ma Mount Kenya tondu methirikari ni nao makirite oro uguo na matingiaria ndagatuke ati ndereka atia ni aratetera andu no thirikari ni no na ndaiganeire nake ndaiganeire gitumi kinene ni giki uririkane uhoro uyu wa one man one shilling and one vote uria warehetwo ni former president Uhuru Muigai wa Kenyatta na niĩ nĩ njigua uhuru muno na no ndaugaga ona hindi iyo uhuru uyu wa BBI maundu maria maingi tungiamũhĩtũkia twarĩkia kũmĩhĩtũkia ri tugacoka na ithuĩ tutetagire twehererio maundu maria matari mega twerirwo ti njega no maundu maria mega ri ndi twagĩrĩire kwamba kũmoya tondu ririkane BBI yaugaga atiriri tuongerere constituencies thĩinĩ wa Mount Kenya haya ningi ni yaugaga atiriri kurikogwo na icu atiriri kura ciandu kurigana na uria maingihite ri resources iria maragaya thirikari ni cigana ni oro uguo kuguo nie no njuge ati ithuĩ ta andu a Mount Kenya ni twahitirie muno ni kurega gu support BBI
Yugo nĩ twagĩrĩire kũmeria na tuge atĩrĩrĩ hau former president Uhuru nĩ arĩ right na nĩ twahĩtirie nĩ kũrega kũhĩtũkia BBI tondũ rĩu na andũ aya rĩu me thirikari-inĩ rĩ umenye rĩ ti atĩ matira support ũhoro wa mũsimamo wa one man one shilling one vote othe rĩ au nĩho marĩ no gũtirĩ ũngĩtĩkĩra kũhingũra kanua ũguo auge ũguo nĩ gwĩtigĩra angĩaria kũrĩa rĩngĩ nĩ ahingĩrwo mĩrango no ũmenye ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ umenye ũguo nĩ twarĩrĩ twĩre mũcimwa hĩndĩ ĩno kũrarĩ na mũcemanio warĩ wa Bomas hĩndĩ andũ matwaraga maoni Bomas ũrĩa marenda katiba ĩkĩrwo rĩ gũtirĩ mũjumbe ũrona ũmwe ũguo waumĩrire gũthiĩ Bomas gũtwara memorandum yake no niĩ nĩ ndathire ongo niĩ ndikĩrĩ mũjumbe rĩu no niĩ nĩ ndatwarĩte memorandum yakwa no ndĩrenda gũkwĩra ajumbe aitũ matiathire no gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ nĩ guoya na rĩu niĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ajumbe aitũ mumenye andũ arĩa mamũhũrĩire kura nĩguo acio rĩu thaa ici marahinyĩrĩrĩka makaga ũrĩa mangĩtwara ciana cukuru nĩ mbaca rĩ ta rĩu gĩthomo kĩrahingũragwo ndĩrakwĩra mĩciĩ mĩingĩ mũno nĩ mbara theri tondũ mũthee arendwo mbeca kwa lazima ndake no arenda mbeca kwa lazima nĩ ũndũ wa ciana ithome rĩu koguo ĩrarĩ mbara theri ona rĩu rĩngĩ kũngumi mĩciĩ mĩingĩ ndĩrahorera na rĩngĩ kinya kũngĩ ciana itirĩ irathiĩ na wamenya na matũra mangĩ umenye ciana iraheo basarĩ ciothe cia thirikari igathiĩ cukuru rĩu koguo ithuĩ ta andũ a Mount Kenya twagĩrĩire kũmenya twĩna thĩna mũnene mũno tutiagĩrĩire kwĩona ta andũ matarĩ na thĩna twagĩrĩire kũmenya andũ aitũ mena thĩna mũingĩ mũno ithuĩ atongoria tumenyagie andũ aya tũkoragwo tũtongoretie mena thĩna mũnene mũno na koguo twagĩrĩire ona gũtũnganaga maita merĩ o mweri Lemuru ĩyo ndĩagĩrĩire gũkorwo ĩ thiri peke yake yagĩrĩire gũkorwo rĩngĩ tũkinyĩtie 10 kana 10 Lemuru manthili nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mekuo ma andũ aitũ no atĩrĩ Mheshimiwa Waititu andũ mangĩkona mathĩna atĩa andũ mangĩkoma makinyarĩrĩka atĩa na mwena deputy president Rigathi wa Gachagua umĩte kwanyu umĩte Mount Kenya no rĩu kwaria mata rĩu gũkĩaria mata tondũ niĩ andũ aya othe nĩ tũramenya na wega na angĩkoretwo thirikari-inĩ ona ngoro tie no rĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ acio othe me thirikari-inĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kuuga ũndũ na gũtirĩ mũndũ wĩna hinya ona ũmwe ũmũthĩ angĩhota gũthiĩ kũndũ ona kwandĩkithia wĩra kana uge ona ndũgekwo na gũthiĩ ũguo othe ũrĩa makorwo mekũu rĩ niĩ ngwĩre rĩ mekũruta nĩ mabica gũtirĩ mũndũ tondũ ta rĩu rĩ reke ngwĩre rĩ hatirĩ mũndũ nĩ ta ũrĩa rĩrĩ twahĩtire twariga twanyita rĩ mundu andũ mũnene rutu agĩthiĩ na njamba ciothe Ndio andũ a Mount Kenya inyuothe mũgĩikĩrio mahu na mahũngũ ũguo nĩguo gwathire atĩ mahu na mahũngũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tondũ rĩrĩ reke ngwĩre ta rĩu he itĩ iragayagwo cia majaji nĩ tũgũthikĩria mũno wikĩre thiru ĩmwe thiru tu harĩ majaji 20 harĩ mũgĩkũyũ ũcio ũmwe list yehorora aciange acio ndĩrakwĩra kũrĩa mwena ũcio wa mũnene ũcio rĩ mararĩ atano ũnjĩre Gĩkũyũ nĩo matarĩ mathomete wega nĩ gĩthomo matathomete wega kĩa ro kana nĩkĩ angĩkorwo kinya chief justice nĩ wa Mount Kenya rĩ ũreciria gĩthomo kĩrĩa gĩthometwo kĩa ro Mount Kenya gĩkorwo kĩna andũ aigana na hakorwo harĩ jaji 20 no tuonire ũmwe ũkĩnjĩra atĩ rĩu ũguo no tiga mawĩra marĩa mangĩ magaĩtwo mawĩra macio mangĩ magaĩtwo na nĩ tuĩ mawĩra macio mothe reke ngwĩra gũtirĩ wĩra handũ hena mũndũ wa Mount Kenya ũngĩthiĩ ũguo gũthiĩ ũguo agũteithie matakĩrĩ na hinya marĩ o hau no acokete akaigĩrwo ndunga na hau rungu ĩyo nĩyo yene hinya wothe no we arĩ harĩa ũramuone harĩa na bendera no gũtirĩ ũndũ angĩgũteithia kana angĩgarũra kana angĩandĩka mũndũ nĩguo ndĩrakwĩra tondũ ta rĩu tandĩngĩkwĩra rĩ wega rĩ mũno niĩ ndĩna andũ athomu ciana ciakwa no gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra atĩ no ngageria gũtirĩ ũngĩkwandĩka ũrĩa nake no maheni etithie kũrĩ ũrĩa nake arakwĩra ndiĩ ndiĩrĩtwo nĩ maheni matheri rĩu koguo rĩ ndĩrenda gũkwĩra haha nĩ gũte hatirĩ kĩndũ kĩngĩ nĩ gũte haha nĩ gũte rĩu ũrĩa twagĩrĩirwo mĩcemanio ta ĩyo rĩu yanjĩrĩirio ĩyo rĩu yakwa nĩ mũrutiri iyo nĩwe rĩ harĩa tũngĩanjĩria kwĩrugĩra na kwanjĩria gwakia mwaki na kwanjĩria kuona njĩra wega mbere ũrĩa tũngĩbanga na harĩa tondũ kĩndũ kĩmwe twagĩrĩire ta andũ a Mount Kenya region niĩ wa mbere ngwĩre niĩ ndirĩ wa UDA nĩ ndaumire
na niĩ ndirĩ wa Azimio, niĩ ndĩ wa movement ya mwananchi. Niĩ ndirĩ wa kĩama kĩrĩkũ kana niĩ ndĩ wa movement ĩrĩa ĩkoragwo na mwananchi na kũu nja. No rĩu ndĩrĩa yakwĩra niĩ njĩtĩkĩtie kĩndũ kĩmwe. Gĩthurano gĩkĩ kĩroka twanjĩrĩrie kwĩbanga. Mount Kenya region wa mbere tukorwo na candidate witũ wa gĩtĩ kĩa president. Ũrĩa tũgakorwo tumĩte thutha nĩgetha harĩa hagathiĩ kwarĩrĩrio mũrĩa kũrarĩrĩrio rĩ tugatongoragio nĩ mũndũ kĩ? Nĩ mũndũ ũcio. Hold on Mheshimiwa Waititu. Mount Kenya region mogwa mũgĩa na candidate wanyu 2027 rĩ. Ũyũ ũrĩ kuo rĩ wanjĩra gĩtũmi kĩmwe gĩa kũmũthura kĩarĩ tondũ wa andũ anyu a Rift Valley. Hau hagathiĩ atĩa? No rĩu thire tũkĩrĩhĩte. Thire nĩ twarĩhire. Na kũmũthura rĩmwe. Thire nĩ warĩhĩkire. Rĩu thire nĩ warĩhĩkire na ũrĩa twarĩhire tondũ ndarĩ na ngatho rĩ. Ũhoro ũcio andũ nĩ maninĩte ngoro-inĩ ciao. Matingĩcoka hau rĩngĩ. No rĩu twakorwo na candidate witũ 2027. Ũcio nĩ agatongoria kĩrĩma na arũgame na maũndũ ma kĩrĩma na akorwo araria atutongoretie andũ othe merainĩ mwe. Ũkuona tarĩ na tucokanĩrĩre atĩ ũkuona tarĩ ũngĩfit. Niĩ ũrĩa ndingiuga nũ kana nũ ũrĩa ndiĩ mũsimamo wakwa nĩ no njugire kiria rĩ atĩrĩ. Andũ milioni 8 rĩ. Andũ milioni 8 rĩ. Maga mũndũrũme ũmwe tu kana mũtumia ũmwe tu ũngĩhota gũtũtongoria na nĩguo kũrĩ great achievers ya Kenya by Mount Kenya region. Andũ arĩa mekĩte maũndũ manene ma bata, andũ arĩa mehakiririe nyingĩ piũ, andũ arĩa mamekĩte difference bũrũri wa Kenya. Megũkũ Mount Kenya region. Kwaga o ũmwe. Kwaga o ũmwe tu. Mũndũ waneka maũndũ andũ makona kweri mũndũ ũcio no akinyũkie, no akĩrithia andũ ndaraca. Niĩ ndarora ũguo rĩ, ngona atĩrĩrĩ gũtingĩaga. Twĩna andũ athomu mũno, twĩna andũ abata mũno, twĩna andũ very clean. Niĩ ndikuga ithuĩ tũkĩtagwo mahũrigani ithuĩ tũtirĩ aho. No rĩu harĩ arĩa tũgũkiuga atĩrĩrĩ, rĩu kũrĩ andũ angĩ makĩonekaga marĩ ega. Kĩrĩ agĩkinya twĩna kinya andũ abata mũno kinya andũ andili. Andũ mena kara no nĩ andũ abata mũno. Kana atĩa nangĩ nĩ ma executive. Tiguo. No rĩu tũtingĩaga mũndũrũme ũmwe kana mũtumia ũmwe. Kana atĩa andũ a igũrũ mũno na andũ managers ya maũndũ abata mũno mekĩte maũndũ manene. Kwaria magĩteithia rũrĩrĩ rũrũ. Mangĩmũteithia mũrĩ ta Gĩkũyũ. Ndagĩteithia na rũrĩrĩ. Inyuĩ mwĩtagwo mahurigani. Twĩtagwo mahurigani ithuĩ na tũgakiuga atĩrĩrĩ okay. No rĩu tũtingĩaga mũndũ ũmwe. Gũtirĩ kũndũ kũngĩ kwĩna material cia andũ arĩa mangĩtongoria bũrũri ũyũ ũteithĩke. No mũngĩkorwo mũgetha mũndũ atĩa na mũgetha mũndũ nĩkĩ na tiarĩ mũkĩrĩ na deputy president Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua. Reke niĩ ngwĩre. Yes. Na niĩ ndirĩ mũndũ ndĩramena. Hĩndĩ ciothe honekana wĩra. Ta rĩu wĩra ta ũcio wa gũkorwo gĩtongoria kĩrĩma. Gĩteithĩke tondũ ndagĩteithĩkia nĩgetha gĩtigateithĩke. Ũgĩtongoria kĩrĩma nĩ kĩũndũ kĩa president kĩũndũ kĩnene kĩa hakiri nyingĩ maũndũ manene. No mwaka CV mũndũ aigĩre metha-inĩ. Na rĩu kang'ethi nĩ ũkwenda hĩndĩ ciothe. Mũndũ ũkoragia mũndũ we andũ mangiuga we nĩ weũ. Andũ mauga Kamau akang'etherĩ. Mangiuga nĩ atĩ wekĩire andũ kana we nĩ weũ. Achievement ciaku. CV yaku. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa bata mũno. Let me tell you. Na niĩ gũtirĩ mũndũ ndĩrahũra na mũtirĩ ndĩraria ciake hũ. Andũ aya aingĩ ũrona tarĩ we me thirikari-inĩ ĩno. CV yao ĩrĩa ngĩririkanwo nĩ ũrĩa marumire Uhuru. Nĩo rĩtwa rĩao rĩambatĩrire. Muonekanire mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo mũndũ nĩ aranĩrĩra mũno akĩruma Uhuru. No ũngĩrora achievement. For example, tarĩu no tondũ example ikĩragwo nyingĩ. Tarĩu ũngĩrora mũndũ ta Mwangi wa Equity rĩ. Mũndũ wambĩrĩirie bengi kuma scratch. Mambĩrĩirie bengi. Ũrĩa teithĩtie andũ gacenjia economy ya andũ agathomithia ciana ici cia wings to fly. Ciana nyingĩ mũno iria njũgĩ ithomithagio. Rĩu mũndũ ta ũcio rĩ. Wacoka mũigananie na andũ aya ciaca makoragwo atwĩra o no kũrumana. Rĩu kũrĩ andũ a Mount Kenya region andũ a high standard. Mena CV extraordinary. Mangĩ magĩtĩ kĩu kĩa president kĩagĩrĩire gũcikĩrĩrio. Na otiateti. Na otiateti. No rĩu haha arĩ ona ti mũteti tũrenda.
ithu turenda mundu ngitongoria andu matendeke agukiona kurate no dirauga ona no example nguheanaga ta example taru no ngikira kwaria matondu na atumia tukiriona ori taru mundu ta Father Koome Chief Justice mundu wa high standard ina mathomo maiguru na na kumusimamo na kumenya watho na kiri tungikienda mutumia ri tugikuthi mutukenya tuge gutire mutumia dikano igwa arume aya ogera ewe na ta mundu to gukwirite Bishop Muheria mundu ukoragwo ukirora uria arugamaga na mwananchi ndi arahinyiririo karugama na uma Bishop Muturio wa guku wa Mount Kenya South wa ICK ni mundu to ni wandu acio high standard kugu tugienda tu mundu wa guteithia ruriri rwa Mount Kenya region tutingiaga mundu kugu tutikiera gwate Mount Kenya region tutire na mundu na niye kindu kiki tangeigwere kegwire Kamau ni mundu uri okanjiraga tu supportage mundu wa kabireki ni twambe tu support witu twamu support ri atuonia atiriri ithu tutingithie njireyo ni tu support you no uyu witu niwe turumbiriire ni wetha akorwo ndu uratwaririria tondu uyu niwe mistake ira riu twagire githuna ndo giki twaingirire ri twaingirire tutari na mundu witu no anyita riu twaingira haria ri nigwiciragio we ukuheo ki mundu aikiria muhuko akaiguaga ni maciringie na muka ni tung'otore kana ni kiaga kunengereria kanya gati karia kwenda ukuheaga kure no mwaka tugakorwo na mundu uri ugatutongoria nigetha mundu uri wothe tukanyitana nake ogo ni tukanyitana na mundu tutigathire feini tondu urona thirikari iria ciruka ni cia coalition ni coalition hatakiri matura na kabira kuiguana na kuiguithaniria riu thio to mwaka tugikorwo ta Mount Kenya region tukina mundu uri urathi haria metha-ini uri urathi metha-ini kwaria handu ni ogo tu urathi office ri atwirage turahe uyu na ithuĩ kiria twareherwo twamurehera ni giki tukaheo itici tukaheo ici tondu no ngikiuga tondu nie ndari hori ende Uhuru manyitanire na Ruto ri magayanite thirikari na nikio wonire ite iria ciahetwo kinya mwena wa Ruto ciari ite particular iria ciari cia bata ni ciahetwo no igwa na thirikari ni ongeririkana andu acio mwena ucio mari na hinya muno thirikari ya Uhuru nanyita no riu ino itu ngirora oguo ri tondu gutire mandiko mandikanirwo no ndu miari yaritio ukagia na munyitano mwega wa ndamaruto magacainwo mbere ya andu ri nikio ronire riu gukurathire ati gutire giti kinyama njega no kina mundu witu kana kina magego andu itu maheagwo uguo gacoka gekirwo ndunga na hau uguo akorwo no mundu murone na ngari na bendera no gutire ki riu uguo ri rita riri ni tukunindi kwaraniria muno toguo riu twanjiria kwaraniria ri kuu Limuru nigetha andu magie na njira ya guthie njira imwe haya ndenda tuhumuke Mheshimiwa Waititu no he undu woiga na ningwenda gukuria ni wagweta andu maiganona mena to waika to acio ningi mena twina andu aikie yes niguo ngwenda gukuria atiriri Mheshimiwa mundu agirirwo ethwo ikana eyumerie no mundu ngikiyumiria no maka mundu eyumirie no ni kiria my contention ni atiriri musimamo wakwa ni ati Mount Kenya region niyo iri andu ari abata muno mangikaria giti kiu na mateithie bururi uyu ni kuguo tutiagirire kuhinyagiria ati turumirire uyu mara maika ikara nake ongeagoka turumirire uyu urenda kuga inyuĩ twagirire kurumirira mundu witu ni uyu witu ri athi atunegociatire haria metha-ini kana we athie kinya irebe-ini kinya muico tondu no tukihotani orona ithu urenda kuga andu Mount Kenya no magiteithia Kenya kabire cingeca mundu aba kurumirira mundu wake wakirumirira onge haria na mutiaraniirie ri akinya kiharo haria gitikionekana ri etuga reciragia rikie gukuhe tutiambe turumirire witu twamurumirira ri aria na ari ore mekwaria na masainanire kiharo ri no kiatwire kiharo kuria gwathie twarikanira ona riu andu ma endorse agreement yo riu ethie saino haria haya kwa hinda riri wanyugitheti Rigiji Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua Rigiji niona ndiramurega uria ni ndeuga ni atiriri thi tugakorwo no mwe ona ke ari oho au ni umwe wa yumerie tari angi no ni ndenda gukwira atiriri this time round andu Mount Kenya region ni marathomire githomo matari mathoma taru ngirora ri for example taru guku Nairobi ri ni no ngore atiriri ithuĩ turi amwe aria mari UDA na mari campaign ni muno ya UDA ona guku Nairobi
no ndirakwira muhinyiririe uria mahinyiririo kinya MCA ya Nairobi tondu nie gitinda nao gutiri ono mwe wc ona matiguagwo na gutiri handu matarago uhoro tongoragio kuria ni andu a ODM riu nio makoragwo mena bata kuria ma MCA maria mehinya ungienda guteithika thĩinĩ wa kanjo ya Nairobi no uthire kwi MCA wa ODM aitu matire se I'm telling you na riu kura iria ciingiria Sakaja tige ni cia andu a Mount Kenya ucoke uigue atiriri waganu uri ukuretwo City Hall na riu waro uguo kuona atiriri andu aitu a Mount Kenya ri twarekereirie giti kia Nairobi atia na nikio giti kia bata muno guku ni kuo maundu mothe maciragirwo ni kuo mabangagirwo indo iria ci guku 90% ni cia andu a Mount Kenya na nikio ni reke ngwire Kamau ona ngoro ringi mundu andu matinjitikagia ri nikio ni ndarugamite giti kia gavana niye ne ndarugamite na ngita na kura nini muno andu makiuga mundu uyu arate bukora mundu thura yake ri arona nie tari kihurigani kiki andu makindega andu agikuyu bakirehe makira Jim na arugame na ndamuhotete nomination kura citu ikiurira ha no ndirenda ukwira gutiri giti kia bata kiri hari andu a Mount Kenya region ta giti gia Nairobi ona hari andu a Kiambu reke ngwire tondu riu ndigioi gutiri giti kia bata gukira andu a Kiambu gukira kia Nairobi tondu giki kia Nairobi hiri medie mari indo cia iria metukuyania migunda ri moka kwenderia guku riu mararega gu control hari thoko iri nwanyita magathie gu control mugunda handu ho control thoko tondu niwe gukuhe hinya wa guthia kuri mako haya orora matatu for example hindi matatu kinya cia andu a Kiambu guku kuimwo stage na riu ri ungikimwo stage guku ri ona reke ngwire tariu na matatu iria irakuwa andu muno guku ri Nairobi ino ri titirahutania na andu a Mount Kenya ni cia kabira ingi kuguo ndo Mount Kenya guku Nairobi makorwo mahuritwo ta mboco na ithuiri tukoragwo tukiaga kura ngita 50 kana 30 nigetha tureithika nigetha tuegitikia gavana kuguo nie ngwenda kumwira andu aitu tafadhali tigai gwiciria horo agitikia Kiambu tigai gwiciria horo agitikia Murang'a kana Kirinyaga kana Nyeri abai muone gitikia Nairobi nikio ne hau niho maguta mari na ha niho ng'ombe iriaga nikuo ruru riu mwakihukia ruru ri ng'ombe na kuria ito kuhija aya ni twacokereria ntukwaria makiri horo wa Nairobi Mheshimiwa Waititu no kai ni mwerira na ihenya no miaka iri ona timethiru na ni moiga anga Riu ni ndakwira atiriri na ni mweka kampeni guku na ndirakwira atiriri ni andu othe kinya andu akanitha ti akenu ndukahendie ni mundu ona akanitha ti akenu kamani na mbeca iria ndona magitwarirwo o kiumia tukena ti othe magitwaragirwo no andu mari na witikio tondu wa mbere magereirwo njira ya kanitha makoni atiriri uria tondu akanitha andu agiku ni betikitie Ngai na no ona muthungu okire na kanitha ona muthungu okite ona kanitha no riu ndu uria wihoreke ngwire andu a Mount Kenya mahenagio rimwe matienagio ria keri hau na ndio mahenio rimwe ni maigaria gutiri mundu maticokagia aria karumeirwo aya twavetwo ikiria ni turacokereria tuna Mheshimiwa Ferdinand Waititu ari governor wa county ya Kiambu ni agenagia muno na ndio nikidaitwo ne mata more than Friday ndikana ndio kanyama turacokere good twacoka thengio muno haria hothe uri thiini wa studio mwiroreri twina Mheshimiwa Ferdinand Waititu tugicira maundu matiganite megie uteti wa kirima umuthi kuna mucemanio we kuri ari muru na tukoro tukeri nandikitwo mohoro matwire niki kirario kuo niki kirathie na mbere Mheshimiwa Waititu tutanathie break tukoretwo tukerio horo wa Nairobi na ndaigwo gikaya ni utongoria wa Nairobi ureciria ate urona Nairobi ate nie woni wako ni atiriri twagirire gukorwo na maundu tari maria turathi kwaririria ri mamwe maria twagirire kwaririria na ukorwo wi musimamo wa andu a Mount Kenya ni undu umwe wa mbere
nitugakorwo na presidential candidate witu ule gatutongoria Mount Kenya. Wa keri musimamo witu ni one man one vote one shilling. Mundu urenda kwaria na mundu wa Mount Kenya no urenda uhoro witu ikorwo nake uguo ni atwira uria arenda na ni atuteithia kuhitukia watho ucio. Namba ithatu musimamo wa namba ithatu ni ati giti kia Nairobi kiu ni gitu andu makuru magoka maguru kana magoka na baithikiri no mamenye ati rita riri kia Nairobi tutirarekia ucio koro nduguo musimamo witu wa andu a Mount Kenya tondu kuri andu aingi muno makoragwo guku thĩinĩ wa Nairobi magacoka makainuka kuhurira kura kwao kuri angi meri guku gukuhi matinda mawira guku marehaga iria ria guku marehaga irio cia gwendia guku na makorwo ati gwakinya hindi ya kuhura kura andu a maprotect thoko yao maracoka na kuria mucii kuguo ni turenda twire andu othe rita riri musimamo wa andu a Mount Kenya ni ati giti kia governor ni kia Mugikuyu uyo ni namba ithatu namba inya turenda kuga kindu kimwe ni musimamo wakwa magoti maya mararehwo mothe magoti macio mothe kinya ria housing na ndiriku magoti macio matikokaga kwambiriria Mount Kenya gutigatukia ati Mount Kenya ri nikuo igoti rirenda kumenyerwo kana ori rute wira kana ori uramaanisha kai kwe watho wa igoti wa Mount Kenya utauthikaga kuria tariu ugikiuga tariu uri urambiririo wa arimire wakiambiririo guko Mount Kenya arimi gukirima guginya Githii na toguo riu ugota gutakiambiririo matho mothe ma igoti marambiririo guku riu no ngikira tariu urarehirwo ati ni murariha igoti ria nyumba ria rent ria tenants ningi ni kwarehwo igoti ringi ati urihage ningi uri ria gwa kama nyumba riria housing na riu riria gukinyira tondu riu wari uhoro wa tenants kwaria mari ni turario uhoro wa biashara Mugikuyu tondu nyumba iria nyingi no githi kundu guothe ni agikumakaga cia gukomborithia hari ari Mugikuyu ehithaga tubeca twake no tonga wake arima retire yake Mugikuyu wothe ehithaga handu hena kanyumba riu kanyumba gaka ari ni goka gakirirwo ici cia affordable housing koguo nyumba yake ni yambirija kwaga kinya tenant ningi turia tunini atigirio ni akinyerwo ningi ari haigoti ringi ndika no nyita no ni wathuranire na no wathuranire ati no ne thirikari ria turerwo ati twisi ya holda hatiri riu kuguo ri ithuĩ turenda kugwa horo wa magoti maya ithuĩ no twaregana namo iyo ni namba inya ucio ndu wa kana undu wa gatano wari muru wa gatano wari muru ni riri andu a Mount Kenya matwikire ati riri ni undu wa gwitikia Ngai na gwitigira Ngai mokaga makahenio makerwo tungika nie ndirenda metikire kindu kimwe mundu wothe agioka kuga ndi arathurwo akaigira CV yake metha-ini akaugaga nie ni kama uanka ngethe uria warutaga wira Inoro na hindi ndari guku Inoro andu aingi mundu agikundi ni twamatarire na makiuhiga na makimenya haki ciao mundu akayana ga CV yake wega wanekira andu atia we ndika no igua ndika ndo twanyitana we ndu we urigwe ungiuga we ndu we mundu ake describe we mwenye akayana CV yake ndika no igua tariu akamwaka gethe tondu ndu no kwenda gucokerwo mundu akauga uria anekari nie thĩinĩ wa Embakasi ndakire secondary 11 itari ku na primary school 6 thibitari ya mamarusi no wonaga andu matigana ciragia yaumire ku iyo ni project yakwa nie ni kinya ndametire mamarusi na register ritwa riu na ni ndahoire kivake cukuru ndika no igua guko Nairobi riu uthie Kiambu thoko ya Gikuyu ndiari ku ni ndiratharia kinya nyumba cia thirikari ciari hau thoko ya Gikuyu giakwa na ni ndame propose na ni ndamirehire ni ndarehe thoko ya Kihara kuria Gacii ni ndarehe thoko Ruiru ici urona thoko cia Ruiru ni ndarehe thoko kuria Juja gutiari thoko ici wonaga ni ndakare muru thoko iria ikoragwo kuu cia mabati ungithie Thika ukora stage yetagwo ya Makongo kugutiari stage barabara yetagwo baba yao ari tu Kiambu gutiari stage ni ndarehe stage macio ni CV yakwa urbare no nene mundu urona ya Njohire ni tinda mbere Kiambu ndakitinde kana nayo mundu ndwakire na Kasoba ndiye na Kasoba riu ona ni mundu
mundu akijona nikihorigani uguo ri ndi mundu ukoragwo na woni arona hari akona kaundu gaka ndikagerie gwikwo na ndathondekete kinya watho wa njohi Kiambu uronire magika nie ndari kuo mbere na maundu mariku macio ndikandora ndira ni hindi no kora ina France andu bare haga kiribu ndindarĩtie ũhoro wa njũĩ waugeterwe no rothami tondu riri ndindarĩ assistant minister wa Mbaĩ thirikari-inĩ ya Kibaki na ndũĩ thĩna ũrĩa mũnene tũkoragwo naguo njũĩ cirekagwo cioka-rĩ igetumĩra njĩra na njũĩ yagĩrĩire gũtemerwo bara ta ici tũthondekaga bara cia rami na cia tĩri rũĩ rwagĩrĩirwo rũmenyo rũgagerete haha-rĩ rugathie na itinga rigathie rigatema bara rigatemera rũĩ nigetha rũĩ rũu hĩndĩ ĩrĩa yothe rũrĩũkaga rũrĩrũmagĩra njĩra ĩrĩkũ njĩra ĩno ĩtemetwo no tiguka kwĩyethera njĩra kwĩyethera njĩra nĩ hathara nĩ hathara na rĩngĩ rũgathie na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire na rĩu ũcio nĩguo ũndũ ũmwe nĩ ndaugaga na tondũ nĩ ndonete kũndũ kũngĩ ũngĩthiĩ ta rĩu rũraya kũndũ kũingĩ-rĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo channeling njũĩ ikoragwo cithondekeirwo njĩra igathondekerwo njĩra mĩena yothe igathondekerwo njĩra ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa kwarĩte-rĩ nĩ matinga makoragwo magĩthiĩ kũu kũhuria rũĩ-inĩ nĩgetha mbura yoka-rĩ ĩkarũmagĩrĩra njĩra tondũ nĩ kũĩkaine mbura no ĩgagĩũka no rĩu ũrona gũkũ mbura yoka andũ othe makamaka handũ ha marekererie mbura yure na njũĩ ithiĩ ũrĩa ciagĩrĩire harĩ ũndũ wambĩrĩirio nĩ Kibaki hĩndĩ ĩno kwarĩte-rĩ nĩ kwenjagwo mademu ciathiaga kweo twaririkana njeri tiathiaga kweo rĩu ũguo ũhoro-rĩ ũcio nĩ wariganĩrire na nĩ ũndũ wa bata mũno tondũ ta rĩu ũguo kwaura-rĩ ũmenye tũkĩnina mweri ũkũigua andũ makaĩte mũno nĩ maĩ kinya makũnyua kũndũ kũingĩ makũrĩma gũtirĩ no nĩ ũngĩrora ũguo nĩ ũkuona atĩrĩrĩ the genesis ya ũrĩa tũngĩbauru kwanja ta Mount Kenya region nĩ ũhoro ũkonainie na maĩ na ũrĩa maĩ maya mangĩigagwo kwaura-rĩ tugatigwo namo nigetha tukarĩma namo nĩguo rĩ maũndũ macio nĩ maingĩ mũkorwo mũkĩaria one man one vote one shilling gĩtĩ kĩa Nairobi ũhoro wa presidential candidate wa 2027 nĩ mũrenda rũrĩrĩ rwakorwo na candidate ũhoro wĩgiĩ igoti nĩ mũranegena nĩ mũrakaya nĩ ũndũ wa igoti na ũhoro wĩgiĩ atongoria CV nĩ tondũ wa mũingĩ kũhenio na nĩgetha mũndũ agathurwo akorwo policy ĩrĩa yake nene nĩ maheni no gũtirĩ ũndũ angĩigĩra metha-inĩ ndekĩire ona ũkĩna hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ na gĩtĩrĩ nĩ ndamwĩkĩire ona ndekire ĩyo ũndũ ũronekana tareke tũcoke rĩrĩ Mheshimiwa Waititu mwena wa mwananchi ũikagia kura ũyũ ũhenagio kaĩ nake hana atĩ akĩhenio no reke ngwĩre very sincerely tiga rĩu nĩ ũrĩa tũtegera kũrĩgie kuga marĩ andũ aingĩ mũno-rĩ na onao mbeca cia thirikari nĩ ciagĩrĩire gũteithia andũ na rĩu wananchi harĩa makoragwo mũndũ akoragwo rĩngĩ enduma-inĩ no tondũ nĩyo mũtongoria fulani-rĩ akona mũtongoria fulani no mũhingũre agacĩra no ahũthĩre mbeca cia thirikari youth fund kana Uwezo fund ta rĩu ona andũ magĩciria atĩ ũhoro wa Hustler fund-rĩ ũhoro wa mbeca cia Hustler-rĩ meciragia thirikari yaingĩra-rĩ nĩ gũthondeka system mundu ri enda 5,000 kana 10,000 akanengerwo na ritwa riake kibande na uririkane kinya kweragwo ndiriri gutiri uhoro wa security niguo twatwire tugaga gutiri uhoro wa security andu makaheagwo mbeca na kibande kiao mundu akaheo mbeca agathie kanjiria biashara uririkane uguo niguo andu othe metikitie gukahuana riu koguo ri mwananchi ri uteithio wa mbere urionaga ri ni uria ungiuma thirikari-inĩ tondũ nĩkuo kwĩna mbeca na andũ othe nĩguo mahuana makorwo mehokete mbeca iria ci thirikari rĩu koguo hoka mũndũ wĩna maheni akamahenia o ũrĩa wothe angĩenda tondũ rĩu nĩ mehokete manona maũndũ maingĩ marĩa mekagwo na mbeca kũrĩa source ya mbeca iria nyingĩ ona cikoragwo biacara-inĩ na andũ ma contractors na ciuma thirikari-inĩ koguo thirikari ũngĩũka ũkĩenda gĩtĩ uka na maheni ũrĩa ũgeka rĩ na nĩwe wĩ thirikari andũ nĩ megũkũigua nĩguo ane makai undu ni ucenjagia undu ni ucenjagia one man one vote one shilling iguteithia mugikuyu atia riu yo gwika atiriri namba ya mugikuyu ri thĩinĩ tari wa Mount Kenya region ri constituencies cia Mount Kenya ri ukore ngimujumbe athuritwo na kura 70,000 ungiathuritwo na 80,000
Angĩ mathurĩtwo kinya na ngirigana rĩa kĩndũ ũngĩthiĩ ta constituency ta for example Ruiru na constituency ya Juja na constituency ya Thika. Icio ciothe mũndũ athuragwo na makĩria ma ngirigana rĩmwe. Rĩu icio nĩ constituency igĩrĩ kana ithatũ cia matũra mangĩ marĩa maingĩ mũno thĩinĩ wa Kenya. Andũ mathuragwo na ngiri 20, angĩ mathuragwo na ngiri 5, angĩ mathuragwo na ngiri 10. No mbeca iria iragaywo kũrĩa cia thirikari cia CDF rĩ. Rĩu na mbeno ino ya andũ arĩa mũndũ aratwarĩra mbeca rĩ nditaragwo. Rĩu kugu mũsimamo rĩu ta Mount Kenya tũhinyĩrĩkaga hau. Tondũ we hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũjumbe kura mbeca ciaku cia basarĩ cietereirwo nĩ andũ ngiri 10. Ciana iria cietereire mbeca nĩ andũ ngiri 10. Na mũjumbe ũngĩ ciake etereirwo nĩ andũ ngiri 1 kana 500. Rĩu kuguo tondũ mbeca cianyu nĩ ciganaine rĩ ũrĩa akahe ciana ciake ngiri basarĩ ya ngiri 30. Nawe gũkũ basarĩ yaku goka kũgaĩra andũ aku ngiri 2. Rĩu kuona ciana cia Mount Kenya cia thĩinĩ rĩ iria cingĩathoma na nĩ njũgĩrĩ cithiaga ikaremwo nĩ gũthiĩ cukuru ĩrĩa ngĩthire tondũ nyingĩ cukuru iria njega mũno nĩ cia boarding. Igakorwo nĩ irendwo ngiri 10 ithandũkũ na agũre mũrengeti na oke na uniform njega irendwo pea 2 na nĩ atĩtwo kũu gĩthomo nakĩo no akaremwo nĩ gũthiĩ kũrĩa aha mũciinĩ rĩ agathiĩ gacukuru ka ndĩ mwana ũcio agatuĩka wasted. Na nĩkĩo ndĩrenda gũkwĩra kĩndũ kĩmwe andũ monaga kũrĩa na kĩingĩ bara Mount Kenya region matimenyaga nĩkĩ tondũ andũ aingĩ Mount Kenya region nĩ ciana nĩ ũndũ wa kwaga gũthoma wega nĩ ũndũ wa mbeca ici turauga one man one shilling one vote gũkorwo itirateithia andũ aitũ mathome nĩkĩo onaga na kaingĩ maiyũire bara tondũ matikiraga form 4 aingĩ matigagĩra kinya form 2 form 3 nĩ ũndũ wa mũciari kwaga ũrĩa mangĩthoma nĩ wonaga barabara-inĩ ũrĩa warĩkia university agakorwo ndarĩ njĩra angĩona wĩra ũkathikĩrĩrio ũgakora mũndũ bara na nĩ graduate na nĩ athire college no rĩu wathi matũra marĩa mangĩ tondũ ũngĩenda kũmenya ũhoro wa gĩthomo Kenya ũrĩa ũthiaga na ũmenye mũgĩkũyũ nĩ mwahatĩrĩrie mũndũ wa Mount Kenya na andũ makuaga ũhoro wa man one shilling tarĩ ithako thiĩ hĩndĩ ya graduation ni Nairobi University ũngĩthi Nairobi University rĩu ũthikĩrĩrie marĩtwa magĩtanwo ma graduates niĩ ngoretwo kũu ndĩ maita matatũ ciana ciakwa igĩgraduate wathiĩ list ĩrĩa athomo ya mandagĩtarĩ ũrĩguo akamũgĩkũyũ kahĩtũka na hau na hau kamwe kabira ici igĩretwo ciana 5-6 ukaigua kamũgĩkũyũ kahĩtũka tondũ rĩu ciana citũ itiahotire gũthoma kuma secondary rĩu ciana citũ ciũragĩra hau cikumĩra primary ũguo ciumaga wega mũno nĩ nduthi tumagũragĩra nduthi tiga nduthi mathiaga nduthi-inĩ nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ raini ya gĩthomo kĩega rĩ akĩagĩire kuma harĩa form 1 rĩu agakorwo atĩrĩrĩ agĩtebeba haha ũguo na gũthiĩ school fees nĩ yagire mweri ũmwe nĩ aingatirwo nĩ akĩegire nĩkĩ ndathire cukuru ĩrĩa etĩtwo gĩtagathĩ-inĩ kĩu akarigia nduthi-inĩ no rĩu ndĩrenda gũkwĩra ũngĩenda kũmenya ũrĩa agĩkũyũ mathiĩte ũru hĩndĩ ya graduation ũgathiĩ woe ibuku rĩa graduation ũrore kothi ciothe wone andũ arĩa magraduataga nini nĩ agĩkũyũ university cia thirikari tondũ rĩu andũ aya angĩ mathiaga ũguo ciana ciao igathiĩ itindĩkĩtwo na basarĩ gĩkinya kĩa form 4 harĩa magoka magereire igũrũ no aya itũ rĩ nĩ ũndũ wa tũcukuru tũtũ mwana ũrĩa wothe mũgĩ ogono wa mũthĩni ndagathiĩ cukuru ĩrĩa etĩtwo vacancy icio cicokaga kũiyũrio nĩ arĩa mena mbeca rĩu kuguo finally hĩndĩ ya graduation ya university cia thirikari kũu rĩu tũkaigua gĩkũyũ makiuma na ndĩrenda gũkwĩra ta rĩu ũngĩthi Mount Kenya university cia private ici ciothe kinya Zitek andũ arĩa ũngĩkora irĩu aingĩ nĩ agĩkũyũ tondũ nĩkuo marehuhĩrĩria ũguo no ũgakora atĩrĩrĩ kũthiria finally iria njega cia kothi cia gĩthomo kĩa university ici njega cia thirikari agĩkũyũ matikoragwo hau andũ a Mount Kenya. Thank you mheshimiwa Ferdinand Waititu haha nĩ ũhoro rĩ ũhoro uri hau na rĩu kugu mũcimamo andũ a Mount Kenya Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ waigua ũhoro uri hau niho ũhoro uri mũthĩna wa mũgĩkũ umeraga hau na ndĩrenda Njoroge oke akũria kĩũria ngĩmutigagĩra tabarĩra mheshimiwa ndero ngũgĩthie mũno nĩ Ishagaki 1 Waititu is great, he is straight. What would the excellency comment about River Menace? He's passionate na maũndũ ma gĩthomo. Mheshimiwa Waititu ndĩrero haha ati hagũcira nĩ ũracira wega nĩ andũ arĩa marerorera Inoro TV ndagĩtarĩ Thua
wa mathenge aranjira arorete Limuru aumete oro kuria Nyeri etagwo no wa ngoko anjira athiete Limuru ona we nikuo uguthie nikuo ndirathi no mwaka ni ngacamania na andu tungikira gucamania na andu kaitari kibande gia kuga ndiu mundu ukorega guka gucamania na andu anyu camania ati tumataraga o hindi ya guikia kura no hindi ya gucamania tariu mariria mathina mao nduri ho na ninge nawe urauga ati tariu hari mundu mwe njiguire ya commentete akauga ati ni maindora marathie ati nio ati aria matari wira wa kuruta nio marathie ku kwaria ma ona kundi athuri a mburi metanite tukurega guthie niki ona kundi athuri a mburi na ni marauga tugetwaranirie ni uguthie guthie niki koguo ru tutiramakio no witanite fata ni andu aitu metitwo mathie maririe mathina maya. Asante Governor Waititu rira wari governor Kiambu ri wari governor wa Jambeo yoka witagwo Njoroge wa Githinji na Njoroge ndikana hitukagira wabici haria Kiambu wakiona munene tutiivira tionanite wabici ine no nja wabici tionanaga na mundu gwetwo Waititu atiriri Waititu ungiurio wega fiu kuringana ndaigwa gitariria maundu maingi na njira ndaihu ri mathina matatu maragia mugiko ni mariku ni ngiuga kindu kimwe root source maundu maria mega magiire kuma gwi thirikari mamuteithie ahure biashara wega ahingũrĩirwo atekurihio magoti ma kumugiria ahure biashara for example tariu tungicoka hindi ya Kibakiri andu mathia bengi akoya roni na njira ciothe na gakorwo interest ni nyinyi no riu tha ici kinya bengi interest ni undu wa uchumi uria twarithitio interest iguru muno correct besha wa mbere cia kugura biashara thoko iria arathi kwendia indo ciake igakorwo atiriri ndihingurire na njira njega tariu andu aria mathia China ni twakire na andu aingi marathi na nja kurehe indo cia bei nini magoka kwenderia andu aitu na andu magakorwo mothe ni marachanga mukari riu indo icio ri andu aria mathia kugurirwo China nio maheirwo license guku riu nio makorwo ugukorana guku akendia indo iria andu aitu magiraga handu ha watho tucio tondu thirikari yothe ni protector andu ao gutiri mundu a China acio matingiheirwo license cia kure guka kwienderia indo maikare gutugire uria twagiraga kiuria kingi thina witu turi agikuyu uguo turi ni political kana ni economical ni ngiciria ri wa mbere ri thina uyu wa economically ungiteithio ni political ta explain kidogo ni ndo angetha thina wa economy ri for example riu thata ici ri hindi ri atari uguo ndakwira China moka guku ri moka kuoya wira uria urarutagwo ni andu aitu niguo koguo andu aria aingi mathiaga na makagura indo na makontainer cigoka guku kwendio na wakora ni mara distribute kundu guothe ri hindi ria andu acio China moka guku manjiria kwienderia ri andu aitu aria marariaga marandikitwo ni wira ucio ri acio riu ni maga wira na thina wa riu ucio riu wa mbere the political tondu andu aciaca nio mahingurira andu ariku dona mundu andikite YouTube twi live daisha na andu maratirorera he mundu andika atiriri twina deputy president twina chairman wa finance twina chairman wa budget twina attorney general twina leader of majority twina minister wa agriculture twina minister yani aria othe magikorwo manyitire maundu mothe wa gweta ni thina riu ni atongoria cio kana ithuĩ tura expect muno gukira kuria mari kana indo iria bangiheana no nie ndakwira kindu kimwe na Githinji ri uririkane atiriri nie ngoretwo ndi mbunge guthurwo ni raia andu maita meri ni wananchi riu na nie ngoretwo riu ngimenya uhoro wa thirikari uri thiaga kinya stage yo ukorwo kuma haria kansura deputy mayor gatuika assistant minister gakorwo ndi governor riu nie ni understand te thirikari andu ayo othe uraugua gutiri ndu mundu angika ata consultate state house riu matire na hinya wake we mwenyewe ungithio no muthi akwandikire ta twara mundu mwe mwire akwandikire mwana kandi agukwandikira tani kwandikira wira wika ndari na hinya aritwa ni bendera ni we nayo no ndari undu no mwangiota angikorwo tari utani ri
uririkane ri twahunjagia tukiuga freedom is coming ati macira maria mothe twanjiriirio ni undu wa gukorwo turi atanga ri twatuikite mothe ni magathira acio othe riu uragweta uguo gutiri mundu ingikora umwe othe kundeithia agukwira wewe ni ku aya riu ndagika mwe tuuge uhoro na ukige na thabari njega ugithie Rimuru na ni nguhuragira thimu hendi ngatheti ciuria ndikete ati nduhuragirwo thimu no we ndikera tondu tukara tugikiaragia na no wega ri obwo tuikaikara tugakiaria no ni ndikeraga tondu na andu othe nugara na ukuna kuuri aingi matiri batuika njumbe aria tutinda nao no matiri batuika magava riu ni ndinaga na andu akawaida na gaikorwo ona oronje ni ndariganirwo ati ni ndarika ndari mwenje ngukoraga na hau rwai na ni nyona ukiruta ira mwe we wi mundu wa andu ni ndi mundu wa andu na mahacola na ati mahurigan ugo horo munene ugetha bari njega ya Rimuru nguga atiriri njiri andu aitu wa mbere ni njuri andu aingi muno ni mahoyagira muno na mahuragira thimu no ai mwathani akurathi ngamera no wega ngamera mwathiho na maundu mothe no ndiratindikana namo kama kawaida na ni njuri mwathani akundeithia niguo na njoke ndimire atiriri kundika kwa muiko ti mwisho wa kuruga ngima tugucoka ho na metikire atiriri rita ri turoka ria 2027 thirikari ria tugathura ithuĩ andũ a Mount Kenya nĩ tũgakena nĩo kwoguo rĩ tũmĩrĩrie na tũhingũre maitho wega na rita rĩ tũtikanetigĩre kũhenio andũ kana megũka na Biblia kana megũka na kiugo kĩhuana atĩa maririkane kinya mũthũngũ agĩũka kũhendia andũ rĩ okĩte na kĩ no rĩu munyaka nĩ atĩ andũ a kanitha othe ona no marauga nĩ hengire atĩa nĩ kwahenanirio na njĩre mahacũra atĩrĩrĩ meumĩrĩrie matigakue ngoro kuria thirikari igoka na mateithike na kwoguo uria twagĩrĩire kuregana naguo na twĩre kinya njumbe aitu budget ĩno ũguo ĩrathomwo ĩyo ĩroka kuongerera mbeca cia nduthi ĩyo ĩroka kuongerera mbeca cia ngari ĩyo ĩroka kuhaicia maica ũguo rĩu ĩbangĩtwo na mbeca icio turonire ati irathi guthondeka ma state house just irony riu andu menye ati mbeca icio ciothe guo iraihanganio naguo ni igathondeke ma state house ati ku ma state house maria matura matari kindu kiragiria kuri thitima kwi mai gutiri kindu kiragiria gitararuta wira ati nicio iria nda kuheo mbeca icio ciothe andu aitu mamenye ati na twire ajumbi aitu tafadhali rita riri mutigetikire kuhenio atigetha muhure budget ike kura haya thank you muno mheshimiwa Ferdinand Waititu horo cio budget ndina maniguo Njoroge na ndo othe tutungane Rimuru riu asante thank you icio nicio ndeto iria Njoroge mekwa makiria kana tiguo Njoroge nigo tuko na mundu gitwa Hussein Dida ni mutaramu wa maundu megie horo wa kigina tukira horo wa budget thank you muno reke nyumie baba yao ja hatikire thina nini muko digana Hussein thank you thank you so much asante haya karibu ni wega muno ni ndo guthina mbere guikana na ithuĩ ni mwarikia kwaria maundu megie horo wa uteti mena kama wa Kang'ethe na gavana wa Keri wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu mukirora maundu megie horo wa uteti wa urumwe riu turore horo wa watho wa kigina na makiria budget ile rathondekwo tondu bururi hindi irehariria guthomerwo budget yao no uhoro cio wa guthondeka budget ndwikagwo muthenya umwe ni kindu gikoragwo kuo gwa kahinda tukwiyuria budget ithondekagwo atia na budget ino irathondekwo irakuhutia na njira ihana atia we wita mu Kenya na rikana ni kurathi gukionganagio mawoni ma uria budget ino irathondekwo umira kiuge taragukenia negena uga hindu kwenda tiga gweterera hindi ya thomwo tondu ya thomwo ya twarwo bunge maendekithia mo tondu guthomithia mutaratara ucio wa guthondeka budget wakinya hu wathondekwo watho gutiri ndungi mundu angika thini wa studio tuna mutaramu wa kigina etagwo Hussein Dida ni kwa kuma kure mwena wa Subukia na ndukarie ritoru ria kire ya Hussein Dida ria mira kune ndida kwira no kikuyo aragia kiega na ngikangenia kwana tia Hussein atia na uru korwo nigi forana ungiangeithia atia akam ukoga dancer akam dancer ugacokia dancer ni kuga ni kwega kwega mundu ndera kama uruci ni dancer ngamenya ni kwega asante karibu sana uri okuo ndio kwa ndi na uru no turarira tandu wa Arsenal no we live to fight another kugo Arsenal we shabiki wa Arsenal wetikirite ati gikombe githiu gikombe ni githiu Tottenham yake hurwo tukiuga ni sawa no nturageririe wari tukumuraihu
ai wala tutiakomire nĩ cio tũrĩ aria ndĩrĩ gwĩta rĩmwe tũkĩaria ũhoro wa mũbira rĩu tareke twarie ũhoro wa budget nĩ njũĩ maũndũ ma budget nĩ ũramarũmĩrĩra mũno ndaigua nĩ hĩndĩ ya kũronganio mawoni no of course maendekithia marĩa marenda gwĩkĩrwo watho-inĩ wa kĩgĩna nĩ meke ũrĩa ngwendaga tũtarĩria andũ at least mamenye ona budget process ĩthiaga atĩa nĩguo budget andũ tene twamenyaga budget ĩthomagwo June tũgeterera June no constitution yacenjio na public finance act yacenjio gũgĩtuĩka rĩu kwĩna kĩndũ gĩtagwo kwĩna budget process na kwĩna a very important part ĩtagwo public participation budget process yanjagia mweri wa 8 na ithiaga kuma mweri wa 8 na stages kwĩna budget kwĩna formulation stage kuma mweri wa 8 nginya November kwĩna ministries kwĩna departments kwĩna maparastato magekate budget ciao yakinya mweri wa kĩndũ November budget statement igatwarwo igatwarwo kwa cabinet mahatukia rĩu nĩguo igathiĩ igathondekwo yathondekwo rĩu February igatwarwo parliament nĩ stages rĩu ĩyo parliament mathiaga kũrora na makame approve tareke Julia tiriri rĩu ĩno taru tũranjia tũrarĩria ũhoro wayo rĩ nĩ yagereire mĩtaratara ĩyo kuma kwĩ ministerial departments na parastatals makirora kwa makiuga tũngenda kuongererwo mbeca kana kũnyanyĩrio mbeca na njĩra ũguo nĩguo mekaga koguo no mũhaka yume kuma thĩ o ũrĩa bottom up ĩkoragwo ĩkauma kuma departments makarehe hamwe magacoka makarehe parliament to budget ĩkoragwo ĩna factors kadha tariu he kĩndũ gĩtagwo Kenya Vision 2030 kuma Vision 2030 ĩgacoka ĩkarengarengwo ĩgetwo medium term expenditure framework thaa ici twĩna kĩndũ gĩtagwo fourth schedule ya medium term expenditure nĩ ta rĩu strategy wĩna long term strategy and short term strategy yuko gwĩtĩrĩra ya 2030 yonekaga ĩ long term nĩ long term kĩrĩa mũrenda in a longer period rĩu no mũhaka break tukamenya the next 3 years tũgwĩka then the next 3 years ũgacoka ũka break into 1 year to budget period nĩ 1 year rĩu kĩrĩa kĩratũmire andũ manjie kũgĩa na rĩciria rĩa kwenda kũmenya nĩkĩ budget irekwo rĩ nĩ hau haranjire kũigua atĩ nĩ mekwanjia kuongererwo magoti especially thirikari ĩno ya Kenya Kwanza yaingĩra magoti maranjia kuoneka ta mongerereka no ngũria atĩrĩ na njĩra nguhĩ hihi rĩ nĩgetha gwĩcirĩria ũhoro wa kuongerera magoti rĩ na nyambe ngũrie kwanja kĩrĩa tũrambĩte kũrania na kamawira ĩno president yaraiga atĩ our tax versus GDP ratio atĩ itũ nĩ 15% no grama free mara mathite na mbere ni 28%. Aterede gitukinya at least 22%. Nikuga ni kuongererwo kira turaruta mehuko itu tukinengera thirikari na ni yake. Niki urona mara ohigo kwareho policy statement na finance act no kuongerera marongerera ki tax. Niguo tucoke to riu tukoragwo na deficit. Tariu tax eno budget eno iroka yari 4.4 billion last year. Egicoka makiona mbeca ici cirarogotwo ni KRA ni citingihota gutukinyia hau mara reduce kuma 4.4 mara mitwara 3.9 riu 3.9 yeyo KRA collection ya KRA ni 2.7 mbeca iria tungirogota kindu gitagwo appropriation in aid ni kindu 440 billion difference yeyo no mwaka twekete tuthie kwendona tukombe kana tuhoe riu kiria thirikari ino irenda inyihie mbeca ici turahoya na one of the ways ya kunyihia mbeca ici turahoya is internal taxation. Reke njurie kone gwakwa gwikaga budget ri nyone mbeca iria ndirathukuma na mahuthiro makwa ni maingĩ ri ithe ti nyihie kiria ndirahuthira na nikio turanyihirie from 4.4 billion iracoka 3.9 but tukutingituika teto self sustaining ona US dekoragwo self sustaining they still borrow ona mucie he rimwe ni uguthie ni wina fithi yaku ni mbeca igana no uri thi bengi kana ugathie sako gwikate ukomba that is part of ndũngĩigania in short he andu tureyuria mukenya he ciuria isirata kumucokerera ni ararengwo igoti riri na igoti riho no maundu maria igoti riagiriye kumwikira ri ni mwaracoka ninge muhuko guthi gwikira taru for example ugakora mukenya arengwo igoti ria thibitari no aricoka arihire mundu thibitari kana thibitari akarengwo mbeca cia githomo
kana mbeca cingĩkĩrwo magĩrĩirwo kũrwo thirikari nowe no aracoka mũko gwĩka nĩkĩo arona mũrigo ũyũ wĩ mũnene mũno na ndiramenya budget yo wa mirora ũguo hana finance act nĩrĩ kũhũthĩria mũkenya mũrigo ĩkande kũmuongerera kũringana nawe hau ha kũhũthĩra hau niho twĩna thĩna to kĩndũ gĩtagwo value for money Kenya tutionaga value for money tari ũngĩthiĩ babara nĩ ona ũmũthĩ tũgĩũka to nĩ kũrakiurire mũno ira nĩ ũgũkora hena marima ngari ya gũtha hau we nĩ yathũkia coko kana nĩ yathũkia kĩ no tũtaxwo na mbeca icio cihũthĩke wega tari ko nĩ cukuru tũtirarĩha bithi tũtigakorwo tũkĩrĩha bithi ko nĩ thibitarĩ twathiĩ thibitarĩ rĩu nĩ cirakwo no wathiĩ gũtirĩ ndawa ko no tuone value for money ona tũngĩ taxwo last year ndathiĩte UK ngekora na Uganda ũmwe wari niwe wangwire na taxi ngĩmũria rĩu gũkũ kũhana atĩa akĩnjĩra gũkũ tũtaxagwo mũno ta 40 to 45% no akĩnjĩra ciana ciakwa cukuru from nursery to university free health free fara cithondeketwo athiaga na mũithikiri wĩra agacoka nayo hwainĩ akinyia mũciĩ akauma akoya ngari yake agathiĩ nayo akaruta wĩra wake wa taxi ona akanjĩra value for money mbeca iria mararuta nĩ marona harĩa cirathiĩ rĩu Kenya hau neho twĩna thĩna haya tuongerera magoti tondũ nawe mũtaramu wake gĩna rĩ andũ matikwendia gũcaria njĩra cia kwĩhitha kũrĩha igoti no hau ndigakuo meaning rĩrĩ ini ciranjĩra ona 22.7 trillion ici KRA iratarget na the next financial year rĩ ona irege gũkinyanĩra rĩu we to nawe no gĩthiaga na ndigakuo twoĩ nĩ tũrakora nduka ciatũmagĩra M-Pesa lipa na M-Pesa nĩ marutire marenda kĩ cash nĩkĩ to nĩ mereka atĩa thirikari nĩ thiĩte hau nĩ ĩrenda kũrora statement cia kĩrĩa cia M-Pesa na kĩ nĩguo wĩkete kũrĩhia igoti rĩu andũ nĩ kũra maro rĩu he policy na kana taxation measures ingĩ ũngĩkate introduce ikorwo counterproductive handũ wa kũrogota ũgeka atĩa ukongerera chairman wa finance etagwo kuria Kimani wa kuria wa kuria molo one of the things araigire ati araigire ni kuongerera igoti ria ngari nĩnjũ nĩ ũkoretwo ũkĩrĩrũmĩrĩra igoti ria ngari ũrarĩona atia na vis-a-vis explanation ĩrĩa araheanire yaku ati nĩrenda kũgirĩrĩria kana gũtũma kũgĩe na a better public transport yani gũkorwo na njĩra cia ũkui wa mũingĩ as opposed to gũkana na ngari cia town hau nĩ marahĩtĩria nĩ ũndũ wa rĩrĩ kwĩna tax etagwo road maintenance levy na ĩkoragwo maguta-inĩ na nĩkĩo maguta maitũ megoro to rita ĩmwe nĩ almost 50 to 60 shillings ya road maintenance ĩyo yarutirwo hĩndĩ ĩrĩa tene kwarĩ na toro yarĩ toro andũ marũgamagĩrwo ĩkĩrutwo rĩu ĩgĩkĩrwo maguta-inĩ rĩu wanyua maguta nĩ ũrarĩha kĩ toro na njĩra rĩu warehe no 5% idea yake nĩ atĩ andũ matige gũtũmĩra ngari meke atĩa mathiĩ na matatũ no rĩu as a government ũrabatara ũgathondeka tarĩu kĩndũ gĩtagwo public transport system ya Nairobi it is not working Thika Road twerirwo nĩ gũgũthondekwo BRT tũtirĩ no tũreterera he kĩrĩa gĩakĩtwo ndũkuona he kĩndũ makĩte magĩcoka mageka atĩa wathiĩ mabũrũri mangĩ tarĩu wathiĩ Dubai kwĩna public transport maita matatũ kwĩna ĩmwe ĩtagwo metro he ngeretwo tram na he bathi main line tarĩu kuma Thika gũthiĩ nginya Ngong'u gũgakorwo na reri na kuma Mombasa Road Athi River ĩgatuĩkania ĩgathiĩ nginya Kangemi ĩgakorwo nĩ metro rĩu waumĩrĩra wathiĩ Talang'ata kwĩna kangĩ karetwo tram no kareri no karĩa gagũtonyia na hau thĩinĩ harĩa waumĩra na ndũkinyĩte gwaku hena bathi na ũratũmĩra kandi ĩrĩkũ ĩmwe warĩha harĩa reri metro waingĩra tram waingĩra bathi is the same tarĩu kwenda gũthondekwo rapid bus na one of the reasons ndonire ĩngĩrema nĩ tondũ wa rĩrĩ aiko mũndũ araima Gĩthũrai kũrĩa Mwĩki kana Kasarani kũrĩma Kasarani ambia arĩhe igana nginya harĩa Gĩthũrai roundabout acoke ningĩ arĩhe igana rĩmũrehe nginya haha Ngara acoke ningĩ arĩhe ya kũmũtonyia town ndĩngĩ make sense koguo kamũira ona tũrĩhĩtio tax ya ngari na toyo kĩndũ gĩtagwo double taxation rĩu nĩ ũrarĩha road maintenance levy na ũcoke ũrĩhe ĩno 5% kamũira tũkinyĩte hau nĩ tũthondekerwo
an efficient public transport. Wajira orari Dubai na orari githania uhoro cio Dubai ni maregagwo igoti ria ngari kana ndwa matirengagwo igoti ria ngari. Dubai ona mushara waku ndurengagwo pay as you earn. Nona ndurengagwo. Koguo wathie kuu mushara waku werwo ni 10,000 10,000 ni cio rekate urainukia ta njira atiriri tondu ni wagweta internal taxation ino ya kuihuria ihoro riri ari tondu no thirikari ni agwa ni ona ndingikinyia mbeca iria rendaga ri wa mbere ngakena are we over budgeting katura ikara kana tura appropriate more than we have no menya ona aweri uwe he kiria urenda gwika na no ukorwo nduri nambe so you start working towards it na ingi no uthio ho ukombe ona ungituika riu ta ngari no mwaka uthie ndungihota go save ukinye mbeca cia ngari no uguthie bengi umere ndenda ngari ino magukombithie koguo in terms of budgeting na gukorwo ambitious ni wega no tugakorwo tariu hindi ya Kibaki we were self sustaining na mbeca iria ciaragotagwo citiekaga atia citiatumikaga uru nona we used to get value ona riu turahoya thirikari ino neto kuma last year neto introduce levy ya tax ya housing neto magoti especially andu a biashara nitugwithitwo muno ni magoti takenya ngutinie hanini nguri atiriri utiganu wa levy na tax niki na watho ndiko wa finance taru watho rari kwori ni kuongerwo gikana ongerera tax ni kunina watho rari ho wa mbere wa last year riu kiria mekaga kindu gitagwo amendment amendment ni either kwina iria mara retain uria cikoragwo taru VAT ni 16%. Eo riu that VAT part igocejia eo ni ikaritainwo no riu ugakora atiriri kwina kungi mara delete na kungi makongerera riu neo icejagia every year amendment of the tax act na rukiria ni riri mawatho mamwe turongererwo ri ni megutura mathiete taru housing levy gutura nginya ri kada tondu ni agitikira ni tax eo ni tax nginya riria gugakorwo na finance act igi imirute kana imenyihie kana imiongerere haya kiuria kingi hindi kuroyo mawoni ma uria akenya marenda watho wa kigeno hane kana marute mendekiria mao he undu akenya mangiuga igoti riu rieherio na rieherio kana riu tiraririo gukwaririo riu maundu ma meru mehota ma ngari na nduthi na mugate ashapa riu we to stage yo etagwo public participation riu no muhaka tuthie through public participation na public participation no tukorwo na no guruta maoni as Kenyans ona kunangena guku andu maranege na social media ine iyo ni public participation na ni ukuona ta riu mugate very many years mauga ni magwekera VAT ikarutwo magekera andu makanegena ikarutwo ona mwaka uyu ni maregwira makuongerera makauga ati mugate anga ndungikatia ni urathukia andu makagea na ki diabetes nona no Kenyans maheana feedback mauga matirenda ni kurutwo kana ya just koguo public participation he maundu magutigara uria mahana na he iria cikunyihio na iria cikurutwo biu tugwikaga mathabu na wenja tukona atiriri ati gicunji kia 70 hari igana kia mbeca iria thirikari irathukuma ni kuriha mathiri na ni kuriha mishara kana iria witaga recurrent expenditure no twete tugakinya twete gwe sustain na tungikiria nyamu yo wanjira taxation itu ikoro yana kana tax revenue ikoro ikiringithania na ratio ya GDP ni yakinya 22% go present yarauga nie kiria njui ni ati tungikorwo efficient in tax collection na tutigatige andu angeja to ti andu othe marihaga igoti ya tutigatige andu angeja igoti ria tungirogota tungiungania nire kuhota go sustain biashara kiria gitu no riu we budget ikoragwo na composition ithatu ya mbere ni recurrent riu we ni mishahara na normal government expenditure halafu kwina mishahara kwina madhiri maria twinamo that is counted under recurrent then kwina development riu tafara that is under development airport that is anything that is done once hiyo ni development na riu kwina ya gatatu revenue allocation to counties hiyo taragwo separate
Tareu kwena oria budget ito yarutirwo kuma 4.4 ikinyihio to 3.9. By the time wa manyihagia Senate ni amurite besha iria cirathie county ni besha cigana. Riu ni kuranyihirio budget. Riu besha iria cirathie county no muhaka ciekete cinyihio. Cikunyihio na kendo bilioni 25. How no muhaka hakorwo na consensus. Riu maraerirwo atiriri maraiwa abunge ango ni mukwenda mbeca ciongererwo gwi Senate kana ango Senate ni mukwenda mbeca itwarwo kiria ni nyu mukunyihanyihirio. Riu hau mathiaga speaker wa Senate na speaker wa parliament magacamania makaruta committee yo igathie negotiation nginya maiguane Tajira tire Hussein taruko tondu ni njuri mutaramu wa maundu ma Kenya no ngiro tare thirikari kuringana na mendekithia ma meho proposals ici cia budget tondu akenya ni maranegena ari ungimera atia what are your first niki kiroka mecirini maku ungira thirikari thirikari no ngukwirite factors iria ciroragwo cia budget ni maundu meri Vision 2030 eka break into medium term revenue plan na expenditure framework alafu kwena eno egetagwo manifesto ya thirikari iria igitiini tariu thirikari eno ya Kenya Kwanza ena kindo etagwo bottom up economic model agenda that has to be factored into the budget na nikiorona budget process oreda gokwiraga budget process ithiaga stage ya mbere kamwirona ekinyete parliament no muhaka ithi cabinet. Yo cabinet mararora atiriri inyore mwarehe budget yanyu. Is it going with the bottom up better agenda tumira better agenda? Is it conforming to that agenda? Leo maana nireka tetaru housing is one of them. Maundu ma computer na ke nege part of the transformation agenda. No muhaka conform niguo as a government kiria ma promisire muingi. It is they are able to deliver. No niki tajira tiri agathirikari wira wao ne tukiguti kundu ithukumaga na ithukumaga bia na gwitia andu besha. No kira kindu giothe kario besha. Gutiri kindu kingiheanaga ta incentive ta cia kuruta wira tari tungi ingihingura expand business ithi toyo ne besha ngimuro kuri igoti gukira kuongerera magoti. Riu ugo riu niguo kurabatara as a government etagwo spurring economic growth. Kwena factors. Tariu kwena when you are investing, kwena special economic zones. Those are now factors to spur economic development. Makera special economic zones marehe tariu gari shira jagia kwenderio Naivasha. Nona hiyo ni irateithiriria. Kwena kambuni ici cia EPZ ciroka Kenya. Ciandikaga andu aigana. Nona that is part of economic growth. No he ona thirikari ona ngerora toriu the proposals iria cie budget ino ni nyingi no riu iria controversial ni cio raigua tario ya ngari ya mugate nona no heingi njega yagikorwo ici taru mugate kuongerera ri kana kuongerera ngari ri na kuongerera tundu tungi tuothe ri ni tugucoka tu affect ici 80% njega heingi riu he policy cingikorwo counterproductive cingithukia handu ha gwikate kwageria tariu we andu ni maromirage muci tariu andu agicagi ni maromira fiu ni marasafa haslas ni marekate wa mogera mugate no wa mahinya kani wa ekate edona ne wa mahinyiriria. So we need to look at factors iria cigukorwo ni cirateithiriria muingi na andu aya tariu andu aingi andu aria marandikana nona kwena metagwa middle class. Wahinyiriria middle class ni wahinyiriria hustler. Toriu middle class besha iria nacio ni orandika ke hustler. Riu wahinyiriria middle class hustler ni agawira. Kama uria kiuria na he mundu ranjire to chaso sabara jana mathamitiri mathira njira atiriri maisha marituhite undu ati taru nginya andu aria marakari taru heje cia miako itiragira nigetha twarikie gathie wira na njira ati nginya andu aria marakari maraiga indo ciena goro undu ati nginya riu miako no anyihanyihiria andu gakora taru jeshi gubangite ikwandikwo jeshi 10 ko hakarangi muthiero ni atano na niguo kunyitana chaso sabara oranjira niguo kwahanire miaka iri kaine kwa cenjia na ihenya Hussein we mwega ndakena gukuona he mundu ndi kana niguo arugire kana tiguo no ni kaundu guthomaga mitandao-ini ate mundu raugire ona mugate ni urehaga murimu wa cukari itoi kana niguo kana tiguo di confirm ite yana ndake meiguira ndaya meiguira TV-ini
no as a leader maundu mangi utarabatara gwika te kuga ta tori uwe mirimo like some of them are genetic wakenje kuga ni mugate ukirora ri iru twarie ma ukirora na ugira Ngai akohete ni tukoima irima riri turi tungikorwo na kindu gitagwo accountability na tukorwo na tariu thirikari ino yo they had a very good agenda and very good proposal then an implementation if we are able to implement na tukorwo na yo medium term na yo vision 2030 we stick ko kiria to hende ya Kibaki kiria he had envisioned something ko twathire nayo riu Kibaki auma uruoka agiuka na ciake anga big four oyo nake agiuka na better unless tukorwo na one route tuge in the next 20 years as Kenya twenda gudihana whether you are the one on the seat or somebody else ko dereva ori uka anyitirire hau that would have been better no ri wathi ugu kahura kona ugacoka tukaga njira kama matha matene mathira ni ndeciria twire mundu gwitwo Hussein ni ngatho ni ndu wa gwitikira guka wacoka tugithangiririe haria nderwo hau Subukia ciraini handu makuragira muno hu metagwo angani manjira ngogeithie muno na ni megukenaga wacoka Subukia ogeithanie Subukia na njira ni mororaga Subukia na Kibe njira-ini citu Kibe wa mieneyo ona uria gwenda ri gwenda muthuri uyu Hussein turorete ru maundu ma budget mwite kainge ni horo muri na ndigwa ndagika nyingi nigetha tuthome maundu maingi muno tondu ruga andu akenya mena bata na kumenya niki kikio kirariririo hau consider it done na tureka ate ni guka ni mwabatara ni guka rucio tena ku Thubukia twena mete turaheana 15,000 seedlings tutirerio tuhande mete niguo turaheana 15,000 seedlings rucio na Sande rucio twi mwena wa Ndungiri Sorai ko ni turathie Sande twi mwena gwitagwo Waseges turathi tukeheanaga mete asante thank you tuma na murito Hussein Dida ni mutaramu wa kigina na tukwaragia maundu megi uhoro wa watho wa kigina uri urendekithio na mukenya ni urerwo haria hothe uri waigua andu acio maroya mawoni na nire to public participation ndio hene woni waku tondu woni waku wina bata muno nire kendikirie hau tuone na muthenya wa Jumatatu ndia tafari ro cine utindie wega na ramara githire muru magithie wega me haha ona ni rathie andu hore muru reke tukure sawa asante